kanini uri mwana riu koguo kairitu gaka ni konaga ni tuiganaine na ndiagirwo gukera geke undu riu hau niho twarehanagira thina no ndakirutire no ikarire ku no ndiikarire muno tondu riu ri ni ndahitirie ngiuraga thamosi na kari waduonete thamosi na ndionete thamosi ndiumite nyonete thamosi riu ndamionera ku na ndiamenyaga ni ngirathi thiini ni ndaugaga no plastic iguru toria plastic iguru ri no gwehana thiini no plastic nginya thiini riu ri ndoragire ukiuraga na mutumia ucio ni ahurire ta kana gake ni undu hakuraga thamosi ni na ndari sawa na ndahurwo agukira gutua kahua ndona ndikuhota ndeto ningi wira kundu kungi o wa nyumba ndathi ndaruta ongeruta kare muthuri wako ungiona titena ni njega mwene ku tondu eka atia ngiona mundu uyu uria gacira kari agerete ri atirangenia tondu okaga atia na tumaundu aranjira tumaundu tutarangenia na tondu ni ndireretwo uguo ri taturiku ni arenda kunyita mutumia atari kuo mutumia atari kuo na mutumia no ciarutaga wira gikombo nake no we ahinguraga mbiru ningiona riu haha ri aga haha ti hega ndariraga twana tutatu na twana ni twathie thukuru tukatigwo na karia kanini muthuri ucio akiambiria kundanga riu ningiona atiriri haya gwakinya haha mundu athiaga atia bado miaka ndiri ndina miaka 18 ndirathire riu gukinya 18 na gibande ndiri ngiona riu haha ngadi ndani hanema mundu akinya haha ekaga atia tondu ndirigwa riu ningi kwira guoya kwira mutumia uyu to ni arokaga kugia biu tondu riu aumaga wira agacoka nyumba ngiona riu haha muthuri uyu ni arinjika na tondu nderitwo ni arinjika ngero na tondu nderitwo ni kuri mukingo na ndonete mundu ukuite ni mukingo na ni nderagwo njira iria mukingo ukaga ngimenya haha njira yo ni wamigerete mbere ndiamigerete no ni tugithomete na no ndiraigua na no ndirona TV-ini ngimenya ni haha ndire ni undu uria ngwika ni kura ngura na ngura atia ngura mutumia ingira nyumba na nithi nawe ume tondu ndienda gutiga twana na ndurenda kumwira na ndienda kumwira tondu riu ni ndirarigwa atiri ni guthukia kwene kwire Monica ni ndiathiaga ngathukume nditeithie ni ndendaga tondu ni first born riu ni ndenda ndathiaga ni by the way ndathukumaga mbeca ciothe ngatuma ugatuma ngathie thika ngehitha mutumia mwene nyumba athie ngaikia mwana mugongo ngathie thika ngagura mbembe ngunia mboco na thabuni wa gwithamba ngacituma ngacoka ndina fare peke yake ni ndiathukumaga ndathukumaga nigetha ciana citu cikare wega na cione gia kuria na cione gia kuria komboranira nyumba muriari tondu riu riu ni twa upgrade mwathiku twathie kanyumba gihara 26 ni kanyumba at least kataragwa ni tondu kuria korogo ikaraga ya ndoro ino ina kioro iyo ina kioro no ni twathimagirwo kioro ni cucu ati yaturagia nani anaenda kwa so afungue riu agithie mugunda kuria tondu nena mugunda Kasarani nigetha thie na safi cia kioro safi cia kioro kwa hivyo muende kwanza aturaga nani anaenda kwa so ko ni kai na boyfriend riu twagia ndungu na boyfriend ya sister gaka kamwiru tuikaraga nake ugu twaheo gwa gukoma ri watunya kairitu boyfriend riu ndiakigia nake riu uyu boyfriend yake ri nake riu muratawe riu ni hau tio ndakigira na boyfriend koguo mwacemania guku kwa Wambui twacemania Dandora tuthite Matanga Masaka riu nikuo twacemania kada yoka kada ya nyona ya nyenda na ni na ndimionete tondu na ndikimiui riu yatumana yatuma Wambui yatuma kairitu gaka gatuma ngie na boyfriend getagwo Wani riu niko gatumwo na tondu ni ndire ndona boyfriend message yoka atiriri we tathi unjariririe gwi kairitu kau murari nako ni ndirakendire full stop riu nie twakiambiria riu gucigicera riu na kairitu gaka riu turacera turi riu Wambui riu ndari hau icera-ini tondu riu kairitu gaka niko karadwara kwi boyfriend riu tutiakigia ndungu na gaka riu gagithie kwi boyfriend yake ri tutigugitwarana nawe ugathie riu ni boyfriend yakwa ri anjira guthie kamuhurire nguo
Niĩ boyfriend ni aikaraga Dandora wikaraga Dandora phase 3 Nĩ wahũra? Niĩ ikaraga 41 ndahũra nguo nĩ wahũra nguo ndamũhũrĩra nguo akĩndĩhaga o nĩ agũkũrĩha nĩ arandĩha rĩu niĩ no amenya ndiramba kũmenya ũrĩa arenda rĩu niĩ nĩ thiaga kũhũra nguo wathi nĩ ũkũmũkora rĩngĩ nĩ ngũthiĩ ngamũkora nĩ rĩu nguo cienja rĩu niĩ ndahũra rĩ na tondũ ndĩratigĩra kũingĩra nyũmba yake rĩ rĩu niĩ ndahũra ngamũnengeria irai ngauma ngathiĩ ndũkũmwarĩria ũndũ no reke ngĩkwĩra mũthenya ũmwe rĩ Valentine ya mwaka ũrĩkũ itũre yandĩkĩtwo mabuku-inĩ makirĩria nona 209 Valentine niĩ ndaturagwo nĩ igego ndararire ngĩrĩo nĩ igego mũno rĩu ndathiĩte hũre nguo nĩgetha nyone mbeca ciake cia gũthiĩ cia thibitarĩ gũthiĩ gũkũrwo igego niĩ ngĩthiĩ mwanake. agĩtũmana tondũ gũtikĩ nginya na thimũ ngĩthiĩ ngĩhũra nguo no nĩanjĩraga we okorwo ndĩrarĩ gwake last week Tuesday akanjĩra Tuesday nĩ ũngĩ ũgoka Valentine yagwĩrĩire Thursday ũgĩgĩthiĩ kũhũra nguo ndathiĩ kũhũra nguo kama kawaida niĩ ũguo thiĩte kũhũra nguo rĩ akĩnjĩra ona hau maratoka ndarĩ kuo rĩu nĩguo andiga ngĩhũra nguo rĩu andigĩra nyũmba ndĩnahingwo akĩnjĩra ona warĩkia hau hena tũkeki ndĩragũrĩte ndũgũkĩingĩra ũrĩe niĩ tondũ ndakĩrĩ kuo githĩ tingĩingĩre ndĩ keki itanarĩkia kũrĩa rĩ ũyũ ũrarĩa na kĩcai kana soda kwĩna soda na nĩ ndĩrona nginya kwĩna tũmahũa no ndiramenya nĩ twakwa tũmahũa nĩ tũige kũu twĩ hau metha-inĩ no ndiũĩ nĩ twakwa tũmahũa twana atĩa tũmahũa tũtũ twa Valentine tũtũ tũrũci nĩ karendi nĩ karendi na kaigĩrĩirwo hau metha-inĩ aigĩrĩirwo hau metha-inĩ na gatendi mbĩa karĩa kaigana ũũ niĩ ndiũĩ nĩ twakwa niĩ gĩtũngũrũ gĩakwa kĩ riko thitobu nĩ yakana niĩ ndauma na tũnyanya twakwa na gabeceni thiĩ ngathambie nja tapu-inĩ niĩ ngĩũka rĩ ndakorire mũndũ arutĩte thaburia riko anjetereire nyingĩre itanaingĩra nyũmba rĩ kũgũrũ kũmwe kwĩnja na kũu kũngĩ kwĩ nyũmba ndaiguire waikĩrio kĩ ndaikirio thitobu ĩrĩa ĩrakana thitobu nĩ arutire gĩtũngũrũ riko aiga thĩ rĩu anjetereire nyingĩre rĩu oya thitobu agũikĩria rĩu oya thitobu anjikĩria na mwana mũgongo niĩ kĩndũ kĩrĩa ndonire o makorogoco ma thitobu mahĩtũka ũũ makĩnyita njuĩrĩ tondũ ndiarĩ muohe makĩnjina njuĩrĩ haha mwena ũmwe rĩu hau nĩho ndambĩrĩirie kũhĩa ndahĩire nĩ ũkũingĩra nyũmba niĩ ndikũingĩra nyũmba tondũ rĩu rĩ meciria manyonirie atĩrĩrĩ ndaingĩra nyũmba rĩ ngũkuira kũu tondũ nyũmba ĩna maneti na mekũmunda na nyũmba nĩ ya mabati na thitima cikĩrĩirio gũkũ ũguo ona no Ngai thitima mwaki ũcio ndwambatĩrire mũno ũkĩnyita mbathia kati-inĩ ya nyũmba tondũ korwo nĩ wanyitire nĩ ũngĩambatirie tondũ by the time ona nĩ anjikĩria no kuma umire akĩũra mwĩroreri ũrĩ mwega ndĩrakũnyita ũgeni thĩinĩ wa channel ya metha ya Kagoni njĩtagwo Monica Kagoni karibu sana thank you so much nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũnyita guoko na gũtũhe support yaku nĩ subscribe by the way wĩroragĩra hihi ta subscribe mwaka ũyũ ndĩna campaign very fierce ya gũkwĩra mwĩroreri atĩ creator ũcio wendete the greatest support ũngĩmũhe nĩ gũ-subscribe na subscription ndĩrĩ ũndũ mũnene ibataraga o we click kanyamũ kau kandĩkĩtwo subscribe and you formally become a member wa channel ĩyo ya metha ya Kagoni so subscribe ndĩrakũnyita ũgeni njĩtagwo Monica Kagoni mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩrakwĩra mbere ndĩrakũhe disclaimer okorwo na ngacibu tondũ nĩ tũgũtinangia itũngũrũ nĩ ũndũ wa rũgano rũrĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera tũnyitĩte ũgeni mũtumia wĩtagwo Jacqueline Njoki moko make torĩa mũhũri wakwa wa mbica arakuonia nĩ moko maiyũrĩte irema na irema ici rĩ nĩ irema cia mahĩa na itirĩ o moko tu cirĩ nginya mwĩrĩ-inĩ wake thĩinĩ nginyagia haha rũthĩa-inĩ nĩ ũraciona ona ngingo-inĩ nĩ ũraciona irema icio citiokire na ũndũ ũngĩ ciokire kumana na haro ya kĩmũciĩ Njoki arauga atũngirio ũru ũyũ
nĩ mũthuri wake endete na mũthuri maikaranĩtie hakuhĩ mĩaka 2 nĩ atĩa gwakinyire handũ atĩ mũthuri ũyũ nĩ egũcina njoki na mũcina na kĩ rĩu nĩruo rũgano rũrĩa tũkũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ no njoki ũmũthĩ ndarĩ haha kũrĩra no haha to inspire you we umĩte thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku wĩna ruo rũingĩ mũno rwa ngoro gũkwĩra ironda icio ciothe nĩ ikahona and you will be whole again ũguo nĩguo njoki okĩte gũkwĩra haha ũguo because we mwenyewe nĩ mũhonu and she's whole again na nikio ararĩrĩria rũgano rũrũ aracokia kĩũria gĩkĩ tũragia kĩritũ kia why are you single no mbere ya nyitĩte njoki ũgeni gathi na mbere na gũcokeria ngatho Optiven Limited arĩa marũgamĩrĩire show ya metha ya kagoni nĩo matũmaga tũhote gũkũrehera ng'ano ici tũrakũrehera na njĩra ya support production costs citũ na all the other logistics citũ magakorwo magĩci support kũrĩa mwena wa Malindi mwĩroreri no nyende wĩgwatĩre your holiday home akorwo ti holiday home wĩgwatĩre a source of income na njĩra ĩrĩkũ nĩ tondũ kũrĩa Malindi nĩ town yũĩkaine mũno na ugendi nĩ gũceraga so many international tourists o mwaka kuma Europe kuma America kuma all over the world nĩ maceraga kũrĩa mwena wa Malindi and so the demand ya mĩkawa Airbnb nĩ koragwo ĩrĩ igũrũ mũno nĩ kuga atĩrĩrĩ ũngĩgũra a piece of Malindi nĩ ũgwaka na ũkomborithagia ĩkorwo ĩrĩ your own holiday home wathiĩ gũcera ũgaikara kũu ndũkũrĩha mũkawa-inĩ na rĩrĩa ũtarĩ kuo rĩ nĩ ũgũkomborithia as Airbnb kana no wake mũkawa uge niĩ gwaka mũkawa na the reason ndĩrakwĩrĩra project ĩno nĩ tondũ it is inside the town of Malindi we are talking of only 5 minutes kuma Malindi International Airport imagine nĩ handũ ngithi magũrũ angĩkorwo na ngari ũrathi na ndagĩka 5 koguo nĩ kuga nĩ handũ ngithi magũrũ it is only 5 minutes from the beach it is only about 5 minutes kuma golf course ya Malindi na harĩa project ĩno ĩrĩ ĩtagwo Joy Lovers rĩ ĩrigicĩirio nĩ mĩkawa ya kifahari so nĩ handũ so prime so ideal town gatagatĩ ũngĩaka indo icio ndĩrakwĩra either hotel or an Airbnb ndikwenda rũgĩrĩrwo nĩ project ĩno it's a very small project tondũ wakĩigua harĩa ĩrĩ na demand is very high na cost thogora nĩ thogora mũbacĩrĩre mũno because we are talking of 3.95 million for a 50 by 100 plot imagine ukĩgĩa na about 70k per night from your Airbnb because location ĩrĩa project ĩno ĩrĩ ũcio nĩguo thogora ũrĩa ũrĩ around that area ndiũ kana nĩ wanaigua ũhoro wa the Billionaires Resort tũraria ũhoro wa project ĩyo ĩrĩ just like 4 minutes away from the Billionaires Resort na nĩoĩ gũkoma Billionaires Resort nĩ mbeca cigana ingĩra internet-inĩ you google you will see low season it's about 120,000 high season is more than that so nĩ ũranyita harĩa project ĩno ĩrĩ hũra thimũ kwa Optiven 0790 300 ũrie makĩria ona no ũheo the exact pin location ya harĩa project ĩno ĩrĩ ndũgetikire kũhĩtũkĩrĩrwo mama nĩ project ĩno worĩrwo mwĩroreri rĩu niĩ ndiũĩ nĩ atĩ ũngĩgũgũteithia haya na mwĩroreri tũkiuma hau nĩ tũraugire mĩgũnda itũ ndĩgaikarage o ũguo idle to convert into a source of income gwaka na nĩkĩo Prometo yũkĩte nĩ ũndũ wa gũgwakĩra we hau mũgũnda waku wĩ idle wake kĩndũ kĩrĩa ũrona nĩ ideal ako nĩ mũciĩ waku wa gũikara kana nĩ ya commercial apartment kana nĩ tũgũtũrauga Airbnb kana nĩ mũkawa whatever you have in mind Prometo nĩ gũgwakĩra and the best thing is that ndũrabatara gũkorwo na mbeca ciothe ndũgagĩtũre ugaga ndirĩ ndakinyia mbeca iria nyendaga nĩgetha njake you just need to raise 30% then nĩ megũkũfinance 70% ũtigwo kĩrĩha kahora kũringana na duration ĩrĩa mũkũiguithanĩria nĩ tũkoretwo tũkĩhand over nyũmba kũndũ gũtiganĩte Juja na Nyuki kuria mwena wa Kitengela all those are projects we have handed over kuri
andu aria makirwo ni Promito na ingĩ no cirathie na mbere na kuheanwo ni undu wa horo makiria ri ukuhura namba ĩno kwandĩkĩire haha ũguo ya Promito. Nĩnjũĩ ũroria kaĩ Jacqueline ari ukari haha tũraria nake ihinda rĩtarĩ kũraya no mbere ya twarĩtie nake ri, have you booked your safari to Dubai on 17th to 22nd of April? We tinda ukijira Monica ni ngwenda tuonane, ona ndirenda muno tuonane, tuthi tunyuire kahua kuria Dubai, tugathie uguo ndakwira 17th to 22nd to be 5 nights 6 days. Tukauma JKIA aria tugakorwo tukiuma Kenya via Emirates, tuthie tuikare in a 5-star hotel, tukorwo na excursions itiganite ta desert safari, having dinner in a yacht, Dubai city tour, and this time round bado no tugagutwara Abu Dhabi city tour, wionere the Ferrari World, wionere the Grand Mosque no thaka wa Abu Dhabi. Na roho ni tugakorwo na mieke ya guthie for networking, meeting people, for business, no korwo na muthenya mugima hua wa kurura Dubai ugika shopping yaku no kimenya marima maria ungiruta biashara yaku kuu mwena wa Dubai. So tukuharĩrĩirie mwago mama, twina Bountiful Safaris, and I really want to see you in Dubai on 17th to 22nd of April. Thabarĩ no to ya mũndũ wĩ Kenya to know. You can come from any part of the world, akorwo US, UK, Australia, wherever kũrĩa ũngĩkorwo kiuma. Wetwire wikuna, we will make the arrangements for you in terms of flight na na visa and all that. Tucemanie kuria mwena wa Dubai. Na thabarĩ no ti andũ specific, anyone can come. Aciari no urihire muciari oke, no urihire mwana waku 18 and above. Angĩkorwo arĩ less than 18 no ginyagia tuike accompanied by one parent. Okay, koguo mwana wako angĩkorwo ni less than 18 years no ginyagia moke na muciari wake umwe, either nyina kana ithe. And then mwiroreri no muke muri girlfriends, no muke muri boys club, no muke muri chama, no muke inyuothe aria othe mukwenda guka, mwi karibu sana. We have the rates on your screen for per person sharing, for single travelers, and for a child's rate. Share house screen yaku ni undu wohoro makiria ri na beo ya Bountiful ngwandikire hau uguo. Haya, tambiririe rugano rwitu muthenya wa umuthi na ndugacoke kurakara riria twakwira horo wa these brands, these campaigns. Ndakwira cio nio makoragwo manyitite guoko metha ya Kagoni. Matangiriho tutingihota gukurehera ngano ici because production requires money. Alright, so karibu sana mwiroreri, tunyite ugeni Jacqueline Njoki wa Njuguna. Karibu sana Jacqueline. Thank you very much. Wi mwega? Ndimbo muno. Nĩnjũĩ nĩ ũnjethete mĩaka mĩingĩ muno sana. No ndiratokire ndirakuona. Nĩ ũranyitire. Karibu sana Njoki. Na thengio muno nĩ kũgĩa njugaga ĩtĩkaga courage mũndũ gũka kũheana ngurara iria agereire. Ũrĩ na itanya rĩa kwenda kumĩrĩria mũndũ ũrarĩra ta harĩa warĩ. Njoki umĩte kũ? Ni nyumite Murang'a. Murang'a ku? Kigumo. Kigumo. Matharĩ-inĩ. Matharĩ-inĩ. Nĩkuo njiarĩirwo. Matharĩ-inĩ. Nĩkĩ hau harikana nyonaga ta njũĩ Murang'a guothe. Matharĩ-inĩ handũ ona Kariũa. Kariũa. Rĩu auga Kariũa wĩ Matharĩ-inĩ. Okay. Nĩkuo ciarĩirwo. Kũu nĩkuo njiarĩirwo. Ngakũrĩra kũu. Ngathomera kũu. Na aciari akwa nao marĩ o kũu nginya thaa ici. Ũthomete nginya kĩ? Ni haria mami tu ahotire kunginyia ahotire kunginya class 8. Ni hega. Ni wathomire kothi? Ndiathomire kothi. No ndacokire ndoka Nairobi ngiona mutumia ungindeithia guthoma. Oguo no korwo nake no aremereirwo gikinya form 2. Form 2. Ni kiega. Ndũĩ gũtara mbeca. Muno sana. Mbeca na nĩ kwandĩka rĩtwa. Na nĩ njũĩ kwandĩka rĩtwa rĩakwa. Na rĩa mami tu na rĩa mwana wakwa. Nĩ tuona nĩ kiega. Na ndũngĩcukwo na gĩthũngũ. Mũtingĩnjuka. Ona kĩarega kuma na kanua nĩ ũkĩiguaga. Ona ndaremwo nĩ kwaria niĩ nĩ ndĩraigua ũrĩa mũrauga. Karibu sana Njoki. Asante sana. Nĩndĩcukuru. Na rĩu rĩ ũkĩte haha nĩ ũndũ wa gũcokia kĩũria gĩkĩ tũragia why are you single? Na we ũranjĩrire kĩhiko gĩaku waumire nĩ tondũ wa bara. Ũtharĩkĩrwo nginyagia gũcinwo. Wahikĩte warĩkia 8 rĩ woka Nairobi wathoma form 1 na 2 rĩ
hau niho waugire kaba kuhika no kindu kiria giatumire aca ndamba ndari ari ya maica guku guo Nairobi kiria giatumire nemo ni guthoma ri umenye kindu kia mbere ndambite nganyita mbeca na thukuru ndahingirwo na thukuru wahingirwo mbeca ni ciaga no uhote guthoma uguo ni uri uraga thaingi ndingithoma tondu riu ndi mundu uramenyete guikara na ngiri yake muhuko riu ngina ona ciama ndathi no heirwo ni ngiremwo ndaremwo ngitigana na ki ukiuga saha na ngicoka wira ungi wa nyumba koguo mbere uthiete thukuru ri warutago wira wa nyumba haya mbere ya ndauma class 8 ri o muthuri wa itora kuu mucii gwitu ri andwarire wira kundu gwita Kawangware kundu Kawangware ndirikanaga ni Kawangware no ndingikwira ni Kawangware ha tondu muthenya uria ndaingirire kwa mutumia ucio ngiumire ringi ndaumire ngiinuka wira wa nyumba na kuu kwari na andu anene kungira no ni kwari na tuiretu twiri twari tunini no ga gatatu twari turi arika riu gaka twari arika ni kanjiraga muno ni gagukwira tondu riu ni karona riu ni tuiganaine no tutungi twiri twari sawa aya angi anene mutumia ucio ari na ciana ithano eri mari boarding na kugaka gathomagira ndi tondu na ndakiumite thukuru itari na miaka miega we ndina miaka 15 niguo umite niguo ndambiri kwandikwo wira nyumba ona ndiri o kanini uri o mwana riu koguo kaire tu gaka ni konaga ni tuiganaine na ndiagirwo gukera geke undu riu hau niho twarehanagira thina no ndakirutire no ikarire ku no ndiikarire muno tondu riu ri ni ndahitirie ngiuraga thamosi na kari wandu onete thamosi na ndionete thamosi ndiumite nyonete thamosi riu ndamionera ku na ndiamenyaga ni ngirathi thiini ni ndaugaga no plastic iguru toria plastic iguru ri no gwe hana thiini no plastic nginya thiini riu ri ndoragire ukiuraga na mutumia ucio ni ahurire ta kana gake ni undu hakuraga thamosi ni na ndari sawa na ndahurwo ni akurehire kana akurengire mbeca ni andehire ni andehire no ndaikaikara ri ndaruta mieri iri ri ngigwa ta ndiranuga tondu mutumia uyu ena supermarket ithi nyumba iyo yake yari ya kindu furo ithatu riu tuikaraga iguru riu koguo ni thi ndionaga riu ni ndaturaga kuria iguru fureraga tondu supermarket ino ri ithi gutikire na aruti a wira riu mararugirwo kuu he mutumia wandikitwo agoka kumarugira riu ni wira wakwa wari wa guthambia indo na kuhura nguo na guthambia nyumba no ndathambagia stairs na brush kuma iguru nginya thi igo scrub kigwa muthenya umwe ndita ndiranoga ta itarahota wira ucio ni uranogio na tondu mutumia ni arahura ri ni ngimenya ni reke njoke kwi mami witu ukiyurira ni ngimwira atiriri tondu ndioi ni Kawangware no ndioi ni Kawangware naku riu ngimwira atiriri ni ndaremwo ni wira ni ndienda guthii gucoka thukuru na gutire thukuru ndiracoka ni wira ndirauma ni ngimwira riu muthuri ucio wandehete ukari mwira ni ndienda kuinuka mutumia ucio ari mwega ndangiririe na ni andehire mbeca ciakwa ndandahirihagwo 2,000 wari na kaci ndari na mbia riu ri ni ndarihwo 2,000 ri ndona riu andehete 2,000 ici ingi akiona ndekundiha tondu ndinarikia mweri kandarutire wiki 2 agikuria cigana imwe akindiha 800 akijia ndekundiha ciothe no ni akanengera muthuri ucio ngino muthi ndari aneana muthuri ucio agakuria tari aneo balance ya muthuri agakuria tari aneo riu ni ngigicomoka ni wacoka kwanyu riu ni ndainuka ndainuka no tondu no andu agicagi moragia kuria kwina kairitu gatarathoma ndiarekirwo huhie ona ndainuka ndikarire ukibetirwo wira ungi ni ngi wacokio Nairobi wira ungi ndacoka Nairobi ri ndathire Isiri ndaikarire Isiri uriumaga nja kana onayo no Isiri riu ni ndirauma nja riu ora ndirathie thoko nditita kuria Kawangware ngarire ndaingirire ngithie ndiamenyire ni iriku na iria ndacokire na ndiui ndamenyire ni iriku no ndaiguaga ndi Kawangware no guku ni uramenya ni Isiri na ni Kawangware itoi ni Kawangware ha riu guku ndamenya ndi Isiri na muiretu wa Nyandikai ni wa gwitu ni jirani onokorwo no turaihaniire no ni wa mucii riu kuu ndathi ndaikaikara ndaruta we mwaka na mieri 8 na kuo ndamurerera twana ndakorete twana twiri tuhana ta twarika
twana tu ndaturerire tunyendete tondu twakinyire handu tukira gucoka gukoma na mamu wao ndakomaga na tu twitweri ndamurerera gaka kamwe gathie thukuru ka first born ka second born ndona ndikumurerera ringi ona ni ndimurereire muno ora ndanoga ora ko ndauga ndacoka thukuru ni miaka ya gucoka thukuru ikiri oho ndacoka ni ndainuka ndainuka ri ndaikara we mweri ningi ndawagirwo wathie kungi riu ningi ndawathie witagwo atia na guku Rungai athie Rungai kou nakuo ri kou gutiri na mwana kwina muiritu munene university ari ko ndaikara paisa London utakiri na mwana no gukira ukahura uthambia no gukira mutumia ucio ri arutaga wira kiria Gikomba endagia Mbiru na wangari ugaithika hari uri endagia Mbiru riu nie kwa mutumia ucio ndaikara mutumia ucio nire kairitu gaka ni kanini reke tugacokie thukuru tondu gutikiri na mwana mutumia arokira akehariria agathie wira we ugatigwo riu nie ngatigwo haya nie ri ndacokio gathukuru ke hau getagwo Springs no rauma kwa mutumia uyu ndauma kwa mutumia uyu riu wira wakwa wari wa gukira ngaruta wira wakwa tene ndauma thukuru ngoka ngekanga fasta tondu kindu gia mbere ndikire wira kou ni ngukirihwo kundu kurihwo ndiragithoma uragithomithio no ndaheagwo noko ni 200 no namo mari sawa tondu itakire ndie na thimu ndire na kindu ndirahuthira na magutha ndirakihako make na kuria ndirari gwake ndathoma mwaka wa mbere wa keri ndathoma wa keri keke nditamu ndaremwo kiarema wamenya titani ni ndamenya nie githomo ndirathoma nie ndatiga wira wora riu ni menyete Nairobi riu ndemo mumenyo Nairobi nie ndora no dinora ni ndamwira no amwira ni uguthie na tondu ndionete muiritu anga ni ta tarenda guthoma ngiona ndigute mbeca ciake tondu kindu kia mbere ndamenyerete kunyita mbeca na gitiingira mami witu ndari no hoti koguo no ndirona ndirahinyirikire tondu ndiramutumira kindu ndiramuhe kindu nie ngitiga nikiingiraga thaingi gikora ndaririkana ni thukumaga ngikora ngitiga nakio ndatiga nakio ri ni ucio ndacoka kwi mami twikara na mami witu ndaiguanga riu ona gicagi ona kuo riu gutiranjaka ni kware mona riu riu uhoro wa gukira gutua kahua ndona ndikuhota ndeto ningi wira kundu kungi o wa nyumba ndathi ndaruta ongirutaga ri muthuri wako ngiona titena nia njega mwene kuu tondu eka atia ngiona mundu uyu uria gacira karia gerete ri atirangenia tondu okaga atia ena tumaundu aranjira tumaundu tutarangenia na tondu ni ndireretwo uguo ri taturiku ni arenda kunyita mutumia atari kuo mutumia atari kuo na mutumia no cia rutaga wira Gikomba nake no we ahinguraga Mbiru ngiona riu haha ri aga haha ti hega ndariraga twana tutatu na twana ni twathie thukuru tugatigwo na karia kanini muthuri ucio akiambiria kundanga riu ni ngiona atiriri haya gwakinya haha mundu athiaga atia bado miaka ndiri ndina miaka 18 ndirathie riu gukinya 18 na gibande ndiri ngiona riu haha ngadi ndani hanema mundu akinya haha ekaga atia tondu ndirigwa riu ningi kwira guoya kwira mutumia uyu to ni arokaga kugia fio tondu riu aumaga wira agacoka nyumba kiona riu haha muthuri uyu ni arinjika na tondu nderitwo ni arinjika ngero na tondu nderitwo ni kuri mukingo na ndonete mundu ukuite ni mukingo na ni nderagwo njira iria mukingo ukaga ningi menya haha njira iyo ni wamigerete mbere iyo ndiamigerete no ni tugithomete na no ndiraigua na no ndirona TV-ini kimenya ni haha ndire ni undu uria ngwika ni kura ngura na ngura atia ngura mutumia ingira nyumba na nithi nawe ume tondu ndienda gutiga twana na ndurenda kumwira na ndienda kumwira tondu riu ni ndirarigwa atiri guthukia kwene kana ringi kugie na haro mutumia riu muthuri uyu atuike violence ambirie kuhura mutumia haya riu ningi menya undu uria mwega ni kura ni ndetereire ndihu ni ndarihwo ri na twana twa muthuri mutwana thukuru cia hingo ri twaikana twana ni tutu ni tuonaga baba yetu ni mbaya hafanyi vizuri tondu ni twana ni arani haras to ni tuguka ni aguka nginya twana twi hau ni aguka nginya ciana ciekuo
ciana cihingite cukuru tondu riu ni twana tunini riu athie twana tunini twanjira baba yetu kwa nini anafanya hivi kwa nini anashinda akikupigia kelele riu ngimera riu tondu ndire no ndwa gucokeria ciana tondu nani ona reasoning ndikiri riu ngimenya riu haha undu uria mwega ni kura ni ndeteire mutumia muthenya umire wira na tondu Nairobi riu ni ngimiowiri ndaumirire uguo ta mundu no guo ndahithitie ndacinianite nduka-ini tondu nderaga mutumia ucio wa nduka uria ndiragererai na muthuri ucio ari muru ni oikaine itura riu ndari mwega na ari munyui wa njohi muno ni ngiinuka uguo riu niguo ndatigire wira ku haya riu Mr muriuka kuonana nake ri Mr ni tuguikaikara tondu ndirikitie kuruta wira Samaraici ndirikitie kuruta wira no nguruta ni nguma hau ngoka baba dogo ndakinya mucii ri ni ndikaraga mieri iri mucii ukona wira ungi ngona wira ungi tondu reke ngikwira gutire kindu kiuru ta kwaga mathomo tondu riu wi mucii ri andu monaga andu agirwo gukorwo wi mucii ndi kana mundu akiaga guthoma wira uria mwega ni wa nyumba ndimenyaga ndi ndamenya na nikitangienda kaire tukako kage guthoma ndathie mucii ningi ndaikara mweri ningi ndawatwarwo kundu kungi wira no kuu nakuo kwina kana kamwe nakuo kuu ngiruta kuu kwina muthuri uria kwina muthuri na ni single o muthuri ni single nyumba ni single kwina muthuri na mutumia na kana na nyumba ni single ni ngikomaga gite-ini ndaruta kuu ndi sawa riu kuu ndi sawa gutire na harasi muthuri ucio nyumba family yo yari njega na family ndikioi riu haria sofa haria makinyite ino niega mariega tioru matiari oru mariega na riu utuku matigo kunegenera ona mati ni ona itakimenyaga inegenera gwatia ndio ona ko rege ndaiguaga ndo haranagia ni inegeneria ki asa na kana ni kanini kale na mwaka kana kunda karerete ndikendete ona ko ndia karerire muno tondu riu umenye ni menyerete kwa guika riu ni menyerete Nairobi njera njerete riu arafu wi ndirona tuiru turia riu turaikara riu ona ni ndienda guikara tatu maica macio ndienda guteithia mami witu tondu ni reke ngikwire Monica ni ndiathiaga ngathukume nditeithie ni ndendaga tondu ni first born riu ni ndenda ndathiaga ni by the way ndathukumaga mbeca ciothe ugatuma ngathie thika ngehitha mutumia mwene nyumba athie ngaikia mwana mugongo ngathie thika ngagura mbembe ngunia mboco na thabuni wa gwithamba ngacituma ngacoka ndina fare peke yake ni ndiathukumaga ndathukumaga nigetha ciana citu cikare wega na cione gya kuria wow tondu mami itu ni ateseka baba itu ni athiria agitutiga tugitigwo na mami o baba nyu ni orire baba augire Nairobi ni kuo kwega ni ndogo okire guku Nairobi akihiurio gicandi ni Fatuma na Amina agikara guku baba ikara guku ni baba arokire ndarikia thukuru ati nyumete 8 niguo kire no kire ni karo ahurirwo haro Nairobi o ithuĩ oru agicokera no twamucaririe tukimucokia mucii ndio muthi uyu ndari acoka Nairobi ona ndoyo all shops niko ona ndangimenya niko agire super highway ndoyo atigite barabara yimboe riu agiuka ndangikinya na ndio angiurira ku no ni mwaki muoheire riu tukwaga kumuohera twike atia kamuciaria kugago mutiari ndikugago mahĩtia make ni makoragia na Ngai we te ya muciari te ya ciari so ni waruta wira pio waruta twana ni nderete ajira atiriri tari uguo warutaga wira wa nyumba ri na wira ucio tiga kuutharau tondu ni wira mwega gutigirwo mwana na nyumba ri ucio ti wira muhuthu ona njiguaga kundu ta America ri ndungihota kuriha
mundu wa gukurorera mwana Ndũngĩhota. ni uria marihagwo mbeca nyingi maybe guku Kenya niguo tuonaga tari wira wa gutharagwo no ni wira mwega muno na wigitio we na mwarimu hatiri utiganu hatiri utiganu ndũ mbeca cia mundu wa nyumba uyu wandikitwo nyumba na cia mwarimu itakiyandikite citiandikite na ciothe ni mbeca yes akorora tigirwo kanake ka mieri iri ugakareraga atuika miaka iri na ndũrĩ na gaku nĩ kene nĩ kwĩruta kũrera ugathii ukoya kangi ningiri kangi mundu ni agiaga attachment na twana tutu ati ona ugitiga wira ni uraigwa ui muno sana tondu ni ndikuona he kana ndatigire ngitigaga tekurira twana tuothe ndatigaga tukirira tuothe gutire kana ndatigire gatararira wow haya riu ri ni waruta mawira macio mothe woka kuhikira haya dauma baba dogo riu ndathire mucii nduite itua ndirathii wira wa nyumba ringi ni waigania kothi ni ndaigania haya mami akenjera atiriri kwina cousins yake cikaraga Kariobangi haria raunda ndathire kwa cousin ya mami endagia iratu o hau raunda endagia iratu Kariobangi thoko-ini ya ihiga akihe gwa guikara akini host na akinyandika hau kawira-ini no hindi yo ngikara gwake ndamba dauma mucii ndokire ngiandikwo wira wa bakery bakery ndaruta kuruga migate kuruga mandathi he mandathi ni ndugite ni umaruga wega mandathi ndi murugu fiu muno ndandikwo light industry ndaruga mandathi ta miaka 2 haya bakery ira twarugaga ikihia yahio tuku wira wathira mwaki ndawonera hau ri ndawitigira hau ndiacokire bakery ringi na noguo guka kunina ndianacoka wira bakery ringi haya o ku bakery-ini hau uguo o bakery hau haheire ri hena kundu kungi kwarugagwo njugu karanga mwanake ucio nake kinyandika etagwo Saimo ngiandikwo riu kwa kuruga njugu karanga kuu nakuo ndaruta kuu ndiikarire ihinda rinene tondu riu cousin ya mami ni yaheire wira gukiendagia iratu tondu riu gugikorwo nake arugagira riri thukuru ino ya MCDC ya Mathare Development kuu ni ku arugagira ciana riu akikinjira atiri riu ri ugwika uguo ukiendagia iratu na ni ngagithie ki na ngiona ti uru tondu unona irio ni urahe ni ngigithie kiambe ngitiga wira wa kwendia wa kuruga njugu ngithie hau ha cousin ya mami ni ari kurihaga akindiha na ndiraria gwake o ni uraria gwake ni na nyumba ni yake uga ni mukuonania na ikaraga haria kuria Huruma kundu gutari nginya Kioro mwathia Kioro ku twathia kwa jirani utiri thina utarite kairitu ai nona ni thina ni ndiurite ni ndigwiciria hena kaundu ndigwiciria hena tumathina tugeragirwo itai ndagerera tukoragwo thina ndigwiciria we haha iratu-ini niho mukuonania na haha iratu-ini ri ndendia iratu o kando na tutire turonana nayo riu ndakigia arata nona riu uko ndagia arata akirigwo riu tukwambiria kumenya riu ngukiuma gwa sister gwa cousin ya mami riu ngikaikae na arata airitu twathie twaikara korogoco twakomagira cotton twakomera cotton twacaragia nyumba iria iragwa iyo niyo tuonaga niyo tungi afford kuriha tondu tutingikia afford kuriha nyumba sawa na hindio muraruta mawira mariku hindi no muri korogoco hindi yo ri na wira wa nyumba ni warigire kuria kwa njugu karanga ri ndagithii ndetetera ni wacoka ndagicoka kuu ringi riu ndarutaga kwa njugu ngiinukaga guku turarihana na nyumba twarihaga 600 na ni twaremagwo ni kuriha korogoco na muri aigana ituriana na muri kuriha nyumba ya 600 we ni ndakirihagwo ndarihagwo 800 mwicho wa mweri no tondu riu aya angi matire wira ni no ni ndiraigua hinya kuruta ciakwa ndi wike unayo kauga nduri yahingo tugathie kurara kanitha kwa JJ kesa twacaragia Friday kuria kwina kesa tondu nitwamenyaga maradi road mokaga maita maingi Friday ni undu wa weekend riu ni kwihitha ri twathiaga kanitha kwa JJ tugakoma tukarara kuu twaragia kuria kesa ri
wiki ngima twatindaga tugicaria keca nigetha ukona gwa gukoma ukona gwa gukoma muthenya ucio thina utahana no Ngai no agicokeria agituteithia kawira gakiongererwo mbeca riu tukihota gukomboranira nyumba turi eri aire tumena mutwe mwega aya angi no athongomanite kidogo aya angi tukimera kwanja sister akwa ari ho tukimutiga sister akwa ari ho ona kiara githukuma ndaenda kuriha ni riu twetagwo na itirana tondu tumaga from bakery to bakery tondu riu tutikenagia kuria tukarie bakery riu twetagwo na itirana no ona maturi tuire tu tunini na gutire ona tutirenda athuri ona tutire kindu turenda kuona gia kuria na ndwethe kimbaba handu hathino uyu wothe baba sitsa ndiareretwo uguo ndio mami tu ndanyonetie uguo mami tu anyonetie kanitha riu ona ndiekirite ngeciria uhoro wa mbabas riu tweciragia riu wira na kung'ara no nawe kiria kuri hari kanyumba kau na guthera peke yake riu ni mwakomboranira nyumba muri eri tondu riu riu ni twa upgrade mwathiku twathie kanyumba gihara 26 ni kanyumba at least kataragwa ni tondu kuria korogoco ikaraga ya ndoro ino ina kioro iyo ina kioro no ni twathimagirwo kioro ni cucu ati yaturagia nani anaenda kwa so afungue riu agithie mugunda kuria tondu nena mugunda Kasarani nigetha thie na safi cia kioro kwa hivyo mwende kwanza aturaga nani anaenda kwa so nigetha hinge kioro oko nduthiite riu ni wibange no Ngai no mwega no twatorire sasa tuseme susu amefunga so na ameenda na kifunguo na choo imekuja na atakuja saa 10 utafanya nini sasa ni udro no kuni mu upgrade te kidogo roi rwa kirikuo ni uthio haria roi rwa korogoco no guthi haria roi hau hari sawa atakire we wiki na alikuwa anafunga so kwa nini anafunga so kwa sababu ni ya shimo ndigitika ihore ugitika andu meguka ni riu wona mwaki ihuria na ihenya na ni kurutithia riu ni kile uko na thina kumwa ikara inda rigana atia ko ni twa ikara kindu mieri 6 Niko kindu kia mbere kina nyumba ndirari makuriha tondu hindu tuire tuigana riu ni tuongereka twahinga 6 ningi ni mwacokia riu hindu twikoragwo so tuongereka twatuika ire tu 6 koguo cucu nginyona ni arona nginya riu kioro ni gikuihuranga tondu riu nona tuingiha 6 riu sa cucu ndekuhinga cucu ndiahinga kioro giake na niendi Kasarani mugunda na arioka 10 ni mwiki atia ni mundu ebange wakinya ni hau mundu ebange Ngai atiriri ukombo uyu ugathirira ha ni ukombo ndasukumana naguo ndapugire ndiru ndathi hara 26 twakomborandira riu turiri riu ni nyumba ya 800 twikara nyumba ya 800 ri ona no igukinya handu no irahingwo no irirema na riu tondu ni ahingwo ri ahinga ri mwena wa na mbere ndikwari na handu ndui kana hena handu mendagia kirabu makihinga riu hari na mate ma kirabu ithu tugugithi tugakoma hau ona hinga nyumba ahinga mugakoma mateini ni na gugakia twacuragia nguo haria nja nigetha kwahingo ukona nguo ya gwikira yarume mangiuka mamunyite ona tutire twakira tugeciria uguo na gutire kwari kwegega gutire ona ocio wa gutuhe nyumba ndari atwaririe na niyo kana ni atuhingira ani athi irai twatigaga nja ugatiga irai nigetha ukona gia gwithamba nigetha ukona gia gwithamba ugatiga kirai nja thabuni na nguo ugatiga wacuria mukanda-ini nigetha kwarura ri uko gethamba ugikira nguo no kaumagara kai twacabaibũ uguo no twacabaibire ni undu wa Ngai tondu tutiumire turitio na ti ati tuciacemanagia na arume twacemanagia nao ni wari ndugu na mundu hindi yo ndire ndugu na mundu tondu riu ona ndirarigwo atiriri ona ndirarigwo tondu onaya tugiceraga nao nao ni athini ta ithui riu mundu uracera nake gukuheki onao makiturakirara njo nao riu haya mundu tocio riu wakigia ndugu nake gukuheki aguteithia nake
Mundu ni athii na mbere na maica make. Atiriri uka kuhikira Njoki. Haya riu ri. Nona riu twanyitana na muiritu uyu twakomborania nake nyumba. 26. Riu at least ni twaikaikara. Na twaikara tu maica mega tondu ni twahota kugura mattress. Na gati kamwe ka mbao. No riu tukomaga thi. No na thitobu riu twinayo. Riu at least riu turiega. Ni twaikara uguo. Twacoka twathamira Dandora. Riu hau niho tugucemania na muthuri. Mwathamo na muiritu uyu. Turi eri. No riu guthama ri tutinathama twahota gwikomborera nyumba. Umenye ona kuria mathina no maraturia. Twa hostel ni mamu wa muiritu uyu. Dandora. Tagwo Wambui. Mamu aikaraga pricing 41. Mutumia ucio ni watuhostire. Mutumia ucio nditwaikara nake. Mutumia mwega. Riu ni nani ndahana ta ndatuika muiritu waku. Tuku ni ku ndahikire. Mwacamania na Kadeno ku 41. Ni Kadeno ri. Ga sister ka Wambui ri. Kathomagira riu o mathomeire ku. Riu koguo ni moaine na ndui. Riu kairitu gaka ka sister gaka ka muiritu twaikaraga nake ri. Ko ni kai na boyfriend riu twagia ndungu na boyfriend ya ga sister gaka ka muiritu twaikaraga nake. Ugu twaheo gwa gukoma ri. Watunya kairitu boyfriend. Riu ndiakigia nake riu uyu boyfriend yake ri. Nake riu muratawe. Riu ni hau tio ndakigira na boyfriend. Koguo mwacamania guku kwa Wambui. Twacemania Dandora. Tuthite Matanga. Masaka riu nikuo twacemania. Kada yoka. Kada ya nyona. Ya nyenda na ni na ndimionete tondu na ndikimiui. Riu yatumana. Yatuma Wambui. Yatuma kairitu gaka gatuma ngie na boyfriend getagwo Wani. Riu niko gatumwo. Na tondu ni ndire ndona boyfriend. Message yoka atia. Message yoka atiriri. We tathi unjariririe gwi kairitu kau murari nako ni ndirakendire. Full stop. Riu nie twakiambiria riu gucigicera riu na kairitu gaka riu turacera turi riu Wambui riu ndari hau icera-ini. Tondu riu kairitu gaka niko karadwara kwi boyfriend. Riu tutiakigia ndungu na gaka. Riu gagithie kwi boyfriend yake ri tutigugitwarana. Nawe ugathie. Riu ni boyfriend yakwa ri. Anjira guthie kamuhurire nguo. Ni boyfriend ni aikaraga Dandora. Riu ikaraga Dandora phase 3. Ni wahura. Ni ikaraga 41. Ndahura nguo. Ni wahura nguo. Ndamuhurira nguo akindihaga. O ni akuriha? Ni arandiha. Riu ni no amenya ndiramba kumenya uria arenda. Riu ni thiaga kuhura nguo. Wathi ni ukumukora? Ringi ni guthie ngamukora no riu nguo cienja. Riu ni ndahura ri na tondu ndiratigera kuingira nyumba yake ri riu ni ndahura ngamunengeria irai ngauma ngathie. Ndukumwariria undu? No reke ngikwira muthenya umwe ri Valentine. Ya mwaka uriku? Iture yandikitwo mabuku-ini makiriria. Nona 2009. 2009 Valentine. Valentine. Nie ndaturagwo ni igego ndagarire ngirio ni igego muno. Riu ndathiite hure nguo nigetha nyone mbeca ciake cia kuthie thibitari. Cia guthie gukurwo igego. Nie ngithie akiho agitumana tondu gutiki nginya na thimu. Ngithie ngihura nguo no nenjiraga we okorwo ndirari gwake last week Tuesday akanjira Tuesday no ngi ugoka. Valentine yagwirire Thursday. Ugigithie kuhura nguo. Ndathie kuhura nguo kama kawaida. Yugo thiete kuhura nguo ri. Akinjira ona hau mana tuke ndari kuo riu nigo andiga ngihura nguo riu andigira nyumba ndina hingo. Akinjira ona arikia hau hena tukeki ndiragurite ndugingira uri. Nie tondu ndakire kuogire tingingire ndi keki itanarikia kuria ri uyu uraria na kisai kana soda. Kwina soda. Na ni ndona ngina kwina tumahua no ndiramenya ni twakwa. O tumahua ni tuige ku. Twi hau metha-ini no ndiu ni twakwa. Tumahua twana atia? Tumahua twa Valentine tutu turusi ni ka ready. Ni ka ready. Na kaigirirwo hau metha-ini. Aigirirwo hau metha-ini na gatendi bia karia kaigana uu. Nie ndiu ni twakwa. Farago muguragira andu tutendi bia tuigana uguo bia kaigana uu kara kaigana kara ati ni kuragurira mundu ndirahenio nako. Nie kau niko ndahenio nako. Njoki waumire kahua ka ruci na gatendi bia kaigana uu. Na ihua na ngirikuga kwa njari ri hohu ni ukunjohora riari ndio gwiciria ria guritwo taira.
tondu ni amenyaga ni ndirathie riu rikaigwo hau nona riu igego riakwa igego riakwa ritirahona riu njetereire oke andihe thi ngikuragwo ke igego ni waria tukeki ni tukeki ndi ndaria na mundu acokoka ni ndimenyaga uria ndekire tondu ni ngiiruka ndakitwakiriri eri atia ndiranyita he twari 2 in 1 atiriri kuma tukeki kuma kuhura nguo gucoka tukeki na mundu ni aingira twambiria kwarangio hau ona ndekunjira handu no ahikie kana atia ni ndekurire ndona ngeinuka twari 2 in 1 na igego ni rihorire ye ikirire na riu ri ni ria mbere wamenya maundu maya na ndainuka ndi 2 in 1 na waihura na ndaihura njireka guthia ona ndumenyaga uria gwa njireka guthiaga atia acha no atumia ni mutuhenagia tondu riri mukaha mugatwira ni ndimenya uria gwathire ni ndekorire hwai-ini ndainuka na ndiacoki ni naigua riu ni ndekora ona ndimenyaga ndekire atia tondu ndui ti gukinyitwo ndakenyitirwo ke hinya ni wewe neanire ta sadaka ni ndeneanire ta gote wa neanire kwiki haya ni ndeneanire ni ndakihotha moko-ini ni wehothire ukwihotha hwai-ini mwari eri wona ngiuga ni kuinuka thaa 9 igego ndiraturwo no turiri ni honete igego aritigire na ndaheo ihwa riu ria ruci na kaigana kara na warihwo na ndarihwo ndarihwo kwanja 700 no magana macio 7 megucoka maume njeri tondu ini ndakiinuka ndi 2 in 1 ni mauma njeri ini riu ni ore ndatiriri tondu namenya muthenya ucio mwe 2 in 1 uri soko ri namenya ni ndainuka ri ona ndikwamba kumenyaga na ihenya ningunina ta wiki igiri we kana 3 cigithii guthira niguo ngambiri kuigua na mwiri wakwa ni urarega asa tiguo kiambiri kuigua tari malaria kiambiri kuigua ndiraigua anga ni typhoid gutahika gutiukire ndirigua ndina malaria na ndina wende murwaru we kiundu kiho we gitaramenyekana riu ri ni ngiriti ngithii thibitari ndathire kwa kanjo 41 ndina malaria ni ndathimo indo ciothe ndonekire ndina typhoid ni ngiheo ndawa cia typhoid no gicikunda wega ngicinyua wega na ndwire ndagitari wi handu wiriga ona ni ta kindu njikite sijafanya kitu ukire mukingo mukanaga thakame miromo mama ndio njikite nie ndanyua ndawa cia typhoid ndirathi na mbere na kurwara no iroka between riu kuma muthenya uyu waheo gatedibia na kurwara typhoid ni ucokaga guku ndicokete tondu riu ona ndarwara undu itahotaga guthii riu we no ukire riu kwa mutumia uyu niwe riu ni okaga gukurora riu niwe ukaga kundora ni okanga na matunda uguo ndugu ni aruma ngire murwaru riu ndugu ni rumire riu ona nitutwikire mabeste ndugu ya ruma riu ni oroka kundora tondu riu ni hari ingihota guthii ri ndi hari anja gutahika ni ndarwara na mutumia uyu ndamenye ti typhoid mutumia uyu ri thina wa mutumia uyu ri aumaga 10 agacoka 5 tondu ni huka riu ndamenya uria guthia ndamenya kana ndi murwaru igego ni riokira ringi riu ri ngithii gukurwo igego ri ndagitari akindora akinjira we ono tana ko ndige kurira gutura riu akinjuria ndiraigua atia kimira last week ndiranyuaga ndawa cia typhoid na thaici ri kindu kiria ndiraigua ngirio ndinda tondu nariago ninda muno ndirario ninda muno na kurio ni kiongo akinjira kana ndi undu njikite ngimwira gutire asa ni ndiekete undu ni sa ndiri ona atia ndiri undu njikite akindora ritho akinjira atiriri na ni uthimitwo ihu ngipimwo pregnant ngimwira sa ngiamba ngimaka ngimwira hapana akinjira igego riu ritanamba gukurwo ri tukwamba guthima
ngiheo kakiria ka mathugumo ni ndi confident ndire kindu ndina kio utakiri undu wiki ni ndi sawa riu ngihenia ndi sawa ni ngithie ngithima akinjira riu ndiambite kunjira riu kanyamu gaka wona weka uria ngukwira karehe turaini twiri menye wi nada karehe kamwe wi sawa riu ri kai kiambire riu kumaka da atia asa akatini riu ngithie ngithima ngimurehera kaka kiria akinjira haha ri ni haritu tondu we wina ndai na mweri na ta wiki 3 kai Jesu ni na tiaciririe muthuri uyu wita mami witu kumwira atia riu menye nginya kumuteithia riu ni ndaremererwo kumuteithia riu gucoka ndimwire ati ni ngicoka ngiuga haithuru riu ngikiuga atiri riu mundu uria ungi ngugikira ri ni muthuri ni ndaumire thibitari ngitwarwo haria akoragwo wira ni ngimwira uria nderu agikena tingirigwo riu mburi ino irakenio niki na we ni kurira urarira ni kurira ndirarira ndambiriria guthinirio ni mwiri hau riu nona kindu kia mbere ndamba ndamenya ni nada stress ndi ciangia na ndiarigwo riu ngwambiriria mami atia na tikuhika ndinahika tikuhika we wanyotagira gukahika atia ni ndendaga kuhika kihiko kiega Monica ni gutire handu ndabangite ati undu tocio no undute mucii tondu ndendete uhiki ni riu ndabangite wendaga gukaya gwekira neti ndendete kuhumba mami witu riri ndarutwo mucii no ndiakirutirwo mucii ndarutirwo bara gutire undu gutathia uguo niguo gwathire ngikora na nda riu ni agukuhikia urio riu ni ndamba ndaregera kwa mutumia uyu no we ni agakugira we no aroka kundora tondu nona ningiregire guthie hindi ndonire nda ni ambiria kumira ngimenya riu haha tiri undu ungi riu no uthire mutumia uyu ri ngimwira ati riu tondu mami tu ndakiri hakuhi mundu we ni ukuneana wita mucia tondu gutire muciari utangikuneana riu agiuka muthuri riu agiuka na aratake riu ni ngineanwo ni mutumia uyu guku waikaraga riu ni ndathire ndari na rutha rwa mutumia ucio na mukiambiriria maisha tukiambiriria maisha yari kada yahanaga atia ndikiuga ari muru tondu ndikiuga ari muru tondu dionete uru wake na gutire handu hari hakinya tukahana ta tungirua kana tiga riu kumenana kuria gwa kawaida no gutire handu ndonete uru wake ni akumuhe irio turaheo sawa kabisa gutire kindu atumire ni aguka ni akuinuka gutire hindi atagire kuinuka no nga ewira wotuko oka ni agutumberia kwanza riri wina nda wega muno kugwa ari mundu wonekage na wendo hariwe pio kabisa haya gucoka gukinyia tia ni aria nakuhura ona ndari anguthona ruhe mwekaranirie miaka igana twekarire miaka 2 ona miaka 2 ndiathirire ni tugera frame miaka 2 we haya mwiroreri tareke twambe turugame hanini tondu riri muthuri uyu watuika ndari ahura njoki ona ikofi ndari amutha ndari aga kuinuka mucii ndari aga kumagurira irio uje kiarauga ndari ka red flag onete agikiuge ni ndonete undu munae ngihingira maitho ni atia gwakinya ni egucoka kumugera ngero ya kumucina ndenda twambe turugame hanini tu ni turacoka. Welcome to the coastal paradise of Kenya, where beauty meets investment opportunity. Nestled in the heart of Vipingo lies a hidden gem awaiting discovery for Kenyans and the global citizens. Vipingo Prime by Optiven. Situated approximately 30 minutes from Mombasa, 5 minutes from Vipingo Airstrip, and within easy reach of popular destinations, Ocean View Ridge offers proximity to the best of the coast. A grand entrance gate welcomes you, while solar streetlight ensures safety and security to well-maintained cable roads for smooth access. Contact Optiven on 0723 400 500
Haya, turacoka thiini wa gicunjĩ gitu gĩa keri. Why are you single? Tunyitĩte ũgeni Njoki na mwĩroreri nĩ atĩ ũrathoma kumana na rũgano rũrũ. Nyandĩkĩra in the comment section, let's engage. Ũnjĩre ũrathoma atĩa kana just your general comment igũrũ rĩgiĩ rũgano rũrũ rwa Njoki, na oroho ũririkane ũrĩa tugaga kaingĩ na kaingĩ, your comment must be very respectful. Haya, Njoki, nĩ wagĩa mwana? Ndigĩte. Ndugite riu urigira mwana riu ni ndayakinyia mieri 6 rikigwo ndamena muthuri uyu ikari atia ngigwo ndiramwenda ukiura ugithii ku ikwa muiritu uria toikaraga nake ugicoka riu ende akomborire nyumba riu ningi ndathie tondu ni ndienda ngina kumuigua ngigwa ngigwa ni hakwa ni ndirani ndikuhodi guikara nake kundu akuhitiirie ona hatire na ni wora ni ndathie riu ni ndacoka kwa muiritu uria riu ni akomborire nyumba nake akiherera mamu wao riu ni ndathie ndaikara na muiritu ucio twaikara na muiritu ucio ri ihinda ria kinya ria kugia mwana ko no ikata mieri 3 na no ndirathie haria kiria no ndirathie haria totoko mugia ona okorwo ndiramwenda uramwitia bia no ndiramwitia bia no nginya ngurire kiria ndirenda na niĩ nĩ ndarakara ndabidora ni aguka ukugira angira maita maigana warega niĩ ndigũcoka ndireigua ndirenda gĩtoikara na mũtumia ũcio mũirĩtu ũcio tondũ ti mũtumia twaikara nake nginya ndakinya hĩndĩ ya kũgĩa mwana ndakinya hĩndĩ ya kũgĩa mwana rĩ twatiganie nake Sunday ngiroka guthii kugia mwana mande twatigana na muthuri kiria no tondu bado nie ndiye niki kindakarite nie no nie mwene gwitwara tutambiria kuigua uria ndiraigua andiguaga uguo riu nie ndacoka tondu kiriniki ndari njoke kiriniki ya mwiso yari njoke date 10 na ndagia mwana date 9 riu koguo ndambiria kuigua tondu itaraiguaga na tondu nderitwo either date 8 9 kuma date 7 nderitwo riu no njoke ndaigua ndu njoke riu Sunday ni ndatinda kanitha kigwa ndainuka mande ngigua ndainuka Sunday na ngithii na ngiria na ngikoma no utuku ngigua sa ndiraigua hena karuo ndiraigua nie ngiuma nyumba kiroko ngiukira ngihura nguo ningi ndahura nguo nie ndetwaririe uguo ngithii ngiukira ngihura nguo tainya ngigua asa ngioya maguru wathi kuri ni ndathi thibitari ku mama thibitari riu kuria ndageirire thibitari ta ku Paradise haria ugithie 41 wahituka 41 ku niko ndageirire ndathi ndagitari andora akiuga ndekuinuka uguo riu niguo ndageire mwana ni ugwita muthuri ri ni tondu arungathio ri tondu ndorire ri nake akiuga ndeguka kunduta maternity tondu worire ndakiurire kuma mieri 6 ni hindi uramwita akimenya we no ni acokire agiuka ri Tuesday kiroko ni agikora ni ngino na biro ni ndirerehire ndurenda kugio ndikwenda mwana ngikigia kana kairitu getagwo Patience Njeri ngigia thinacara ya hwaini na ngigia sawa ukuinuka ku ni ndainuka kwa muiritu uria ni atia ni ndiracoka na muthuri ona kugira ndukwenda muthuri ona nona kiroko akorire ni ndihite biro gikiuga riu tondu nurakirihire ri na tutikiriha maita meriri pesa citikigurire mwana kindu ndio thibitari ari hago 1800 ni private ngioya mbeca ngikia mondo ndirakirihire urarihire na mwana ndinaheritwa tondu mwana etagwo Wambui Sara Wambui ni ritwa ndamucenjirie mwana etagwo Patience Njeri mwana wa muciara wari wa mutuire ku ndamutuire kwa muthuri ukimutua Sara Wambui nona ti ati ndi kuhurwo ndirahuritwo ni ndirarakarite ni ureigatite na ni mundu akwigatwo ndatindanagirwo eragwo witware ni ugacoka hano no riu ndreciria ni magio maria mokaga na mundu ena nda na tondu ona ndagia ndacokire ngiure niki kirandutete kwa muthuri onie
agicoka riu agioka riu akio riu ndetekera ri niguo angirire riu na kana agicoka na kana gakwa riu twathie kwa muthuri riu twatuika haria waririire keki kana muguthama riu ni athamire riu ndakoragwo ku tondu ni ndamusukumite ngamiraria hau ndiraikara ni nagathama aitu mekigio atumia ni magiaga thuri onaigua kundu kungi kwi kundu twikaga ati kwi kundu tumathigithanagia kundu cio ndamuthigithanitie gatirifo kau kanda hai ni wa muthigitha wega nionete mwaki onaga nduma kwina kiria anyonaga akona mahia tondu guka gwetia kinana ni tondu nie no nginya ndie nyama na no nginya nyue iria na nyuruke na ringi nyitete na moko riu ni mwathi kwambiriria maica ma gwikarania maica ma gwikarania riu ni twaikara riu none ndatuika mutumia mwega riu ona ndire na kiria riu makiundukira ni gathira ni kiathira riu ni ndacoka kuria na kana geka wiki 3 na ndambiriria mucii mugwikara mucii uhana atia mucii tugwikara mucii mwega riu wa mucii mwega nie ndingiuga handu ndanakinya handu ngerira ndieririte asa ni hari gwathungumanira wakinyania gucina ni haha ni mwana nene akinyia mwaka ri ni ndetirwo wira kundu Samia Africa mutumia twaruta twaikaraga nake broti nyondithania kuu na ngithie ngioyo wira na ngiruta mieri 3 na muthuri ari mwega muno riu mwana ena mwaka na kindu na mieri 3 ngiruta wira wega no muthuri wakwa kindu kiria riri ni athuri aria mewiru we mbeca ciaku wathukuma gura thamosi ugure indo cia nyumba no ndukagure nguo na riu we ni araremererwo ringi gutugurira nguo no ndaenda guka kungora ndi mutheru agora ndi muohe njuire ni thina tondu ndanahe mbeca riu ngakimuria ati riu ni ndirathukuma haya mbeca ciakwa rakenda njikagia atia nacio we guragira mwana nguo we gura thamosi kamuria riu ndakigura thamosi mweri ungiona no ngagura gura ikombe kana ugure macuka makwa ndurage na rithu ndurage ndio heta cuka kiambire kuigua haha riu ngiona atiriri na tondu ndienda kurakaria muthuri uyu ri ngitiga wira ugitiga wira tondu riu ni atwikire muru ndaenda kunyona ndi mutheru ndaenda kunyona ndi na gakuo kega ni ukumbwo ndekira gakuo kega ndagurirwo tuikara uguo tukigianaga riu we mwenyewe ni aremwo ni kunjohithia njuire ni aremwo tondu majukumu ni maingirire no ndegurira nie ndarenda hau niho ni ndonire riu na ngigitikira tondu nie ngiui ni gwathikira muthuri riu ngikiona atiriri na tondu basi ndagithie ndakiguraga kuo ndurenda ri na ndiragithukuma ri ndirikiguraga thamba cio hindi na ikombe nie mwanako akiambiria tondu ni wakumutwara ndiki akiambiri kurwara riu ngiona ona kiria giatumire ndige wira muno ri ona ndiatigire ni undu wa muthuri ndatigire ni mwanako kurwara tondu riu hakinyire handu riu ndiragithukuma ngagitwara mwana thibitari ni undu wa gukirwara ngiona sa haha ni ndiraherithia mwana na ndire kindu ndiraga ni ngitiga wira mwacoka kurwira ku mwana akinya ni endete mwana muno endete kairitu kau gake muno sana tondu by the way ona ndina mwana ni aikaraga akiriraga ukire nake ni endete mwana muno riu ni he gukinya handu tondu ndikiuga ni kumena tondu tutiamenanite nie ndaheire mwana akwe na mwaka na mieri 8 niguo waheire niguo ndahia muthenya ucio kwari muthenya uriku kwari Sunday wathi atia nigetho tuike ni wahia Sunday mweri 6 mweri 11 wetandatu mweri 11 wetandatu 20 kana 2011 this waine kana kiroko waine thinacara ya waine niguo ndahia Sunday wathi atia nigetho hie riu gwathi atiriri nie Sunday ndokirire Saturday twatiganite tondu akirutaga wira maita maingi wotukui riu ndararaga nyumba maita maingi no akorirwo ringi ofu riu nie tigugiukira tigukimuhaririria githii wira
O arutaga shift utuku. Arutaga shift utuku. Riu ni Saturday ndamuhariririe na agithii wira. Na Sunday kiroko ri agigiuka kama kawaida. No Sunday ni akinyire tene tondu hindi yo akinyire 5. Na maita maingi amenyerete gukinya thaa 1 kana thaa 1 na nuthu. Hindi yo akinyire tene. Tondu ni anjirite atiriri ni ahurire thimu akanjira atiriri he arenda guka akomakome he mundu maracemani nake 5. Ena kawira oragia wira wa gukuaga maguta petrol. Ni ndereba. Riu ni acaragia ki wira hena mundu amwirite no amuonere wira ndereba. Riu ni endaga muno oki akomakome nigetha hwaini ri mathie macemani na mundu ucio. Ni muthuru wakwa agiuka. Oka ri ni ngikimuhingurira. Kiroko riu kia Sunday. Tondu riu ni agiuka tene ri na gutikire nduka hingure githe riu ni tingikomakome. At least mathaa mathiathie ngiukire ngiruge cai. Tondu amenyerete guka thaa 2 kana thaa 1 na nuthu. Riu ni ngicoka toro. Ndacoka toro ngiukira thaa 1 na nuthu. Nigetha nduge cai ndihariri tuthi kanitha. Na kanitha-ini gwitu ni ndirikanaga kwari na harambe. Ndathomaga kanitha gwa Kurino. Onoko ndiakire Mukurino 41. Ni ngiukira ngiruga cai. Ngihariria mwana. Ngiukiria muthuri wakwa. Tondu agiukire gatene ndarakinyuite cai. Ngimukiria akinyua cai. Na tondu kwari na harambe gwitu ri akinjira magana ma matatu ike uthi wiongerere hari iria ki tondu mukiri na harambe. Ni ngikioya mbeca ciakwa. Haya akihe mwana 40 bob iria ya coin coins. Akimuhe 40 bob. Ni tukiuma tugithi kanitha. No ngimuria atiri na riu tondu we ukiri toro safi gucoka ndicioni atia na ringi okorwo ni ugukiuma kinjira mathaa maria ngumari ni ngukurehera safi kanitha-ini. Ni ndathire kanitha mathaa ma thaa thita makinya niguo kire kanitha-ini akindehera safi. Akinjira ni ona ni athie tondu na thitima ni ciora. Na eguthikagiria rwimbo na ndahota gukoma gutari na rwimbo. Na thitima ni ciora na thimu ni kuhorera hora. So ari na thimu igire. Imwe hene imwe iyo ahuthagira riu kuhuthira kuhura. Na eno ahuthiraga na nyimbo ri ndiari na yari thuku no ni iguaga nyimbo nayo. Riu koguo okirire akindera safi kanitha-ini akinjira ati ona thitima ni ciora na thimu ino ri tondu na ndikuhorera hora ndigwikirite mwaki reke ngarore kana na kuu ni gwika ki niguona kundu kana kuu kwina thitima ekirire mwaki kuu. Ningi kimwira ni sawa akitikira safi kanitha-ini. Mathaa ma thaa 10 na nuthu ri agicoka agiuka. Oka akinjitia safi okuka kanitha-ini. Agiuka kanitha-ini. Gutire murauma kuma kiroko. Kwari na harambe. Riu koguo gutiari kwari na harambe koguo ni twikarire kanitha-ini. Oka ngimurengera safi akinjira riu oka nigetha at least agikire gakuo kegai nigetha magicemania na mundu urakimuhe wira ri gakione tari mundu oro uguo tondu agikite makuo ma wira. Agithia agikira nguo na akindehera safi kanitha-ini. Riu kundehera safi kanitha-ini ni ndaumire kanitha thinacara. Nigetha ngakirugire muthuri nigetha agiuke arie ndagithi wire muhutu. Ni gukinya mucii ri ngiuka mwana kana gakwa gagikomera bara. Ndakinya mucii ngigakomia ngiambiria riu kuruga. Na tondu anjirite atiriri ndikagure nyama ni ekugura ni eguka nayo. Riu ni ndathirio hau nja ngingira nyumba ingitika ndatirithia nyeni. Haya ndatirithia nyeni ni ngingira nyumba kana gakwa ngithii ngigakomia ngiambiria riu kuruga. Ono ni tariketi kuruga ngima muthuri agiuka. Oka ngiona mundu uyu kuringana na uria oka akatimukenu. Ni no ngani ngukiaria na kanitha-ini ni twari twatiriri. Atumia tugeragia gukoragwo turi andu agwenda guturia ti muthuri oka iguru nayo goka iguru ucio ti mucii. Ucio ndungituka mucii umwakanyiha. Tondu riu mwakinegena muri othe ri no kuhoreria uria ungi. Riu ni ndamenyire ni ngukira. Ithe ni ndari munegeni no muthenya ucio ndamenyire ni ngukira. Ndiaririe ngikira. Ngirikia kuruga ngima. Ndarikia kuruga ngima ri mami akihura thimu. Ahura thimu ri tukiaria na mami no mami ni anjuririe atiriri baba ithe wa Wambui ahana atia. Imira sawa ndari na uru
mami akinjira he ona okana tondu thimu yakwa no nginya ngiaririe wikirite loud speaker tondu ndiaiguikaga koguo no nginya ngiekirire loud speaker koguo rĩothe tũraria na mami nĩkĩ nĩaraigua he we nona mami kunjira wonoka ukimugeithie kurenga thimu ri he hau niho ndathotheire mwaki akinjira nona uria unjirite nginya mamu wanyu akuhurira thimu na ukamwira ndire kuo unduite ta kihi giaku kiri mama mwathani mundu uyu ngumucokeria atia tondu wona kwa ni twathogothanite at least ni ngiagire na kiria gia kumucokeria no riu ndariga gwatiriri haya ngimwira atiriri na riu angikothe na no kwaria na mami itu ri we wina namba ya mami tukimuhurire tondu tiga kunjira ngugeithie wona woka ri he undu ngiigua ongerera utiri undu ngianjira na angikorwo ringi hena undu ekwenda gugikwira ri kimuhurire mwike atia warie nake tondu ndonire atiriri ndahota kwira mami muthurie baba mbuye hau araka ringi ndimunengere thimu areke kwaria na mami witu tondu ukire arakarite tondu riu ni arakarire na ndiu ni kiria kimurakarite riu ri ngikimwira giki oguo kihurire mami no ngana hena undu ngigua uga gutiri undu ngianjira anjira ongugeithie akinegena akinjira ati ndimutuite kihi giake ndimuirite muno na nikio ndirera mami ndari hau ndimutuite riu eti mundu anegena oguo mbere tari anegena muthuri wakwa no athuri aria akiri ari mundu mukiri ndendaga manegene haya ngimwira riu kana ngike oguo kindu kireke ngihurire mami okorwo hakena undu gukienda gukimwira ugike atia tondu ndetigira kumunengera ndukarege kwaria tondu kiri murakari na ndikio kiria gikurakaritie akirega ndaigirira thimu yakwa hau ri akioya akiunanga he hau niho ndarakarire ngikimburia riu ri gwakinya ha nginya thimu ni waunanga na ni thimu ndahuthagira ri ndahuthagira gathimu kanini karia getagwo ga C113 kau niko ndahuthagira hau niho ugire atiriri ati ona ni ndiroire memory card yake ndirendia kimuria memory card kani sasa riu ndona riu hindi ona ni ndakarire tondu ndaunire thimu yakwa haya inegene-ini riu ri mwana ni okira ni ndoya mwana wakwa tondu akiuma muhotu ri na ndirakimenya kana mundu uyu nyama kana ringi agikitie muhuko-ini wa igoti tondu ndikimuririe uhoro wa nyama na ekugite ndikagure nyama ni eguka nayo ri riu ngigietereire akinjira ki kana ni akigurire nyama oko ndakigurite ngiruge ki nyeni uguo mwana agiukira ni undu wa inegene na ni muthuri utanegenaga na ndiu kuria arutite nginya thauti ya kunegena tondu ni anegena ngire ngioya mwana ngikua ndakua mwana ri no arathi na mbere na kunegena riu nie riu ona nyonire kaba gukira ndiaririe akinegena akigira kabati ndiu niki arutaga akiruta kibiriti kai kirigwa atiriri kibiriti ni giake no tondu ni anyuaga thigara no ndanyuagira thigara nyumba hindi ĩyo anyuĩrĩire thigara nyumba ndendaga kũnyuĩra thigara nyumba ni undu mwana kũnungĩrĩrwo ni ndogo anyuĩrĩire nyumba ngĩmũria Ngai ukinyĩte nginya ũguo mũthĩ kũnyuĩra thigara nyumba ndaririe nie ngithii na mbere na gugithondekera mwana wakwa irio tondu riu ni ndikiũĩ kĩrĩa kĩrakaririe ki na mundu ũyũ nie tumire nyumba twĩ sawa andehera safi kanitha-inĩ ndinone murakaru acoka karingi ndinone murakaru ringi kirigwa atiriri haya riu niki ndikimwikire riu ngiambĩrĩria gwĩciria wiki ĩno ri nokorwo ringi ndikiri kaundu ndikimwikite apart from memory ri nokorwo ringi ndikiri kaundu ndimwikite akimurakarite na ndirame riu nini ndambĩrĩirie gwĩcokera ngirigwa atiriri ati ngikorwo njikite na riu tondu ndiracokera na ndirona anja ri tondu ndikiri undu ndimwikite ri nie ngigikirira ngimuria ria keri riu ugire ati ohoro wa nyama ni aenda kwaria ndarahutika ngikimenya riu ni undu uria ngugika ri ni ndiu ni ngiruge nyeni cia koke uguo stare nyama mwana wakwa ndakire mugongo ni ngiuma ngithi kugira nyeni ngiuka na nyeni na gitunguru na nyanya uguo njukite ri ngiuka ngitine ngiakia thitofu ngitinangia gitunguru ngikira maguta na ngigirira mwaki-ini na muthuri no aranegena na ndienda kumenya riu kiria kiramunegenia tondu ndikimuhitiirie
riu wekinegene ona akinoga ni gukinegena nwi ungitinda ukinegenia mundu tararia ri nawe wonaga wi mukigu ukona reke ona ni njiki atia ndikirire tondu riu ni anegenire riu na ndiraria no ni ndamuririe atiriri riu memory card ri ona kono gukiendia memory card yumaga mbeca cigana angikorwo thina no memory card ri ona ko ndikikioete ri ni ngwika atia ni ngugura memory card ingi he no ndirathi ngibuthura kanjuki kumuria ciuria ndarenda no ndirathi ngimurakaragia no nwe ni ndirakimenya kana ndiramurakaria tondu riu ndirageria kihonia gia gutuma gia gwika atia gia kunina thina uyu no ngikorwo gi hakiuma na thina ri ngioneka ni gwika atia ni guthira ni ndakuwa mwana wakwa gitunguru gitikire riko ni ndirageria kwihe tucuguri hindi ni thondekeire mwana nginya ngima no riu ri ndienda njigirire nyeni nigetha akiria ri ndamwikira irio inake mwana riu ndimuheage ki ndimufeed marie ri nigetha akorwo ni gugiria aragithia rucio ni agagiuke ahorerete he Monica wona muthenya ucio ni kama drama ni kama video tondu nie gitunguru giakwa kiriko nditofu ni yakana ni ndauma na tunyanya twakwa na gabeceni thie ngathambie ja ja tapu-ini nie ngiuka ri ndakorire mundu arutite thaburia riko anjetereire nyingire itanaingira nyumba ri kuguru kumwe kwijana kuu kungi kwi nyumba ndaiguire waikirio ki ndikirio thitofu iria irakana thitofu ni arutire gitunguru riko aigathi riu anjetereire nyingire riu oya thitofu aguikiria riu oya thitofu anjikiria na mwane mugongo ni kindu kiria ndonire o makorogoco ma thitofu mahituka u makinyita njuri tondu ndiari muohe makijina njuri haha mwena umwe kai riu niho ndambiri kuhia ndaheire ni ukuingira nyumba ni ndikuingira nyumba tondu riu ri meciria manyondirie atiriri ndaingira nyumba ri ngukuira ku tondu nyumba ina maneti na mekumuda na nyumba ni ya mabati na thitima cikireirio guku ona no ngai thitima cia mwaki ucio ndambatirire muno ukinyita bathia kati-ini ya nyumba tondu kono wanyitire ni ungiambatirie tondu by the time ona ni anjikeria no kuma umire akiura ni ora amepotea ni ora tondu ni ndirikanaga ndamonire auma gate-ini atengerete ni ndi kuhia ndiratengera mwena uyu katengero u tapu-ini ria nyuma guthambia nyanya ri moko ria maheire ri ndirahota kuhingurira mai riu ni ndathiaga ndageri kuhingurira ndatengeria guta thabari citangiaga gukinya mugwanja gutengera u ngicokaga na themo ndiratengera themo mwaki urahurutwo ni ruhuho ngakana muno hindi yo ri ndina nguo ya kitenge uria ukumite kanitha uria ngumite kanitha guo reke yakane gutiri mundu uraigua broti ino gutiri mundu uraigua na undu uria wakumakania ni ati kwari na andu broti ni ndaheire ngihia suka gikundo gigitwika mwana akigwa na guku thutha wakwa na ni ndimenye mwana ni agwa ndathire ona bena gutengera riu ningi njokete oi niguo ndonire mwana akihia ndathire nginyita suka ucio urahia riu ngiamberia gwika ati kuhana tari kugaragaria ndiragaragaria mwana kumugucia nyone kana tondu riu ni ndiretigera kumunyita tondu ni ndirakana ndina mwaki riu ngirigwa atiriri kai mwathani riu mwana uyu ngumuhoria atia tondu riu hakiri ciakwa ciarugire ndiraririkana kundu ndirahia hakiri ciakwa ciarugire mwana suka ucio ri riu ndambirie kugucia ngigaragaragia mwana akwa ni ahorire ugu mwana ahorete ri ndararira mwana uyu kana ona nduranyita riu ona ndiramenya kana ni ararira ona ndirikirira ndiraigua riu ni ndigwecirie by the way ndiwe kana mwana ni ariraga no ndigweciria no ahe uguo no reke ngikwire Monica kindu kimwe niwe mundu akihia nduiguaga wahora niguo wiguaga no wakane utekuigua ruo wahora niguo kuigua ruo wahora niguo kuigua riu ngwiciria ni ndu akwaga gukorwo ni karaigua ruo ri kana ko ni kariraga ndiwe
Ni uri tharu atia no riuma guteithia. Riu nie ri kana gakwa ri uguo ndakagaragaria na cuka uguo ri nikahora. Riu nake kana nigokira riu kaenda kwambiria gubuata. Hindi yo kuguru gutia kihura kimayo. Riu ni ambiria kugambu. Hau niho andu maiguireire. Makirigwo kana gaka karathi yu gagicoka go ui nikikareka hindi yo nani ri ndirio ihenya-ini ni ndio niki ndiracaria. Tondu na ndigikura kana ni mai ndiracaria. Ndui we confused. Sijui natafuta nini. Ndaheire ngihia nguo mwena uyu wothe nguo kihia gikinya handu haho yakinya handu haho ri riu ikiambiria gu stick nguo ikinyitirira mwiri mutumia waikaraga ku buroti etagwo wani ni igire mwana ucio uri aririre akiuma athia guita mai tondu ethambi gwiciria niguo ndiwe kana aheire karugano kau akinjira niguo thambire nyumba akiuma riu guthie guita mai macio thamba namo ri niguo acemanirie nani akihura gake na mai akihura na mai macio na mwaki ri ndwendaga mai ndua maguta mata ndwendaga mai ndaripukire uguo riu ngihia njuiri uguo yothe kai no ngai ni uguo mai macio matiahotire kuhoria riu andu hindi riu mwiritu ucio niambirie kugambu riu andu makiingira na tondu riu ndirahe uguo hau nja haitu ni harugagwo mutura hau nja ni harugagwo mutura na hari ona andu mariaga mutura no gutire mundu uraigua tondu kindu kiria ndeka ni gutengera tondu riu ri ngeririe kugambu ndogo ni njitire mahuri maihurire ndogo koguo ndingika atia ndingihota ona sauti ndingihota kuruta ndaheire ndagika itagite gukinya ndagika 30 kai ngihiaga andu aria mahotire kuhoria ri mokire makianura nguo makemberia kunjikiria makihura na nguo ciari kamba-ini makinjikiria nguo riu manuraga makanjikiria na ni ndacinacineria andu maigana ona tondu hari na mageragia guka kundarura nguo mone kana mwaki ni ugwika atia ni ugutiga gutamba tondu riu no ambirie nginya guthii na guku mugongo tondu kuri ona party imwe ciikite atia ciri ona maguta ma tawa riu andu aingi hari na andu magurarire he na andu mahiahiire moko na ni wega ni undu wa gugiuka tondu ni mwakigeririe guthara riu ndaheire uguo next we igwa we thibitari ni next ndina igwa de thibitari ni we ona ugithi thibitari nie mwenyewe ni ndeona muiretu ari murata akwa etagwo Naomi ni ndimenyaga ndu wamuhurire thimu no ndagikaraga kuraihu muno ni okire tondu riu nginya ona andu ni matukanirwo riu nie ndauma barabara na kurira gwakwa na kuga tondu riu ruo ruria ndiraigua riu no ambia kuigua ruo wahorio riu nyimbete ngaigana u mai mwire wothe ndahora niguo ndambirie kuigua yes ndi muhiu ngiuma gate ngithii uguo barabara itari nguo tondu riu ndikire nguo ndina mapachi mamwe ndigitwo riu ma kuria guothe kuhite ri riu ndigitwo na thutha nguo itigaririire na thutha na ni ndiraigua kana gakwa ni karoka thutha gakiriraga ngimenya thibitari gaka ke hakuhi ri ndikuingira gaka reke mwana arehwo gaka na tondu hena kangi kena hau thutha ri getagwo kwa Mwaura ri ni ndathie na hau ha Mwaura na goka iretu gagika atia no ni ndiraigua mwana ucio ni ararira no riu ri kindu ndingihota nginya kumukua hindi yo andu manyumite thutha u riu marageri kunjuria niki ndeka ndingihota kwaria ni ruo ha Mwaura ni uguteithika ha Mwaura ri ndathire kuingira ndira thibitari ni kari na maternity ndaingirire hau thibitari hau Mwaura anyonirie akiura ta mugui tikane sirire ni ghost tondu kindu kia mbere njigana ukuhia kimai kiundu yo utangi expect kuona Mwaura ambire ndagitari ucio ambire kunyona akiura hindi andu manyumite thutha andu marageria kunjuria niki ndeka ndingihota kwamba kwaria ni ruo riu ndaingira hau ri niguo ndekirwo first aid ngikirwo dawa ino ya kiria ya vein ngihora horera riu niguo ndahotirie gutariria andu niki ndeka andu nao ni moya ne ihenya mathii magacaria kana no meke atia no mamuone utire handu anyitirwo ona
amwe magithie wira-ini tondu ni moe kuria arutaga wira magithie magikorwo na ndari hau na ndari arakinya ndie kana orire kuu uguo gatagati ndimenyaga kuria orire no ko ni anyitwo ni angioragirwo ndangiatigarire ulicoka gutwarwo Kenyatta atia riu ni ndagitari akiuga atiriri riu mutumia kindu kiria mungihitia ni kumuikari haha tondu riu mai maraitiko riu ona nemirwo ni kunyitithania moko u tondu guothe ni kuihurire kimamai ndagitari akiuga atiriri riu undu uria mungika ni kumenya mutumia uyu gukinya thibitari atia inde yo ri mwiritu witagwo Naomi ni ahurire sister akwa thimu amera ehe ukana ihenya tondu sister aku ni ahia akimuria ahia na ni tukwariti nake ahia atia ekirwo ehe we oka ni hindi yo njugire bu thibitari no kwigaragaria ndiregaragaria nigetha at least nyone kana ni gwika atia mwiri wa hutia furo ika ni nguhora kuheha ruo ni ona ndingikwira kana hena ruo rungi ndiye kana hena ruo thino ungigwa rukirite ru haya o atumia twari nao kuria kanitha-ini ri ni kuinuka mainukaga gwiciria ndiye kana ni mundu wa mahete lift kana ni ate tondu mahitukira thibitari-ini hau ndari makirigwo ni kigwathie na mbere makienda kumenya ndiri uti makiume ngari muthuri ucio tagwo mutumia ucio tagwo mama wa Mbui na baba Jambi ni kuinuka mainukaga makienda kumenya niki haha hakiri na andu aingi uguo tondu riu andu no kuga mbu marauga mbu tondu riu ni njuikaine muno ndoikaine muno ndandora magiuga magikoranirie makiuga mutumia uyu twatigana nake oro riu kanitha gwakinya ha ahana uu gwakinya ha ahio makiuga ndagita makioria riu ri mungienda tumuteithia atia andu makihotha riu tondu marageria uria megwika atia gukinya thibitari andu ndagitari akimera atiriri fanyeni hivi changeni ile kidogo kidogo mtu ako nayo tutafute gari msichana aende hosi gari andu matana hotha iri gwithe tuguo muthuri ucio kire na mari na gari muthuri ucio ni wahonokirie ni wandwarire thibitari watwarwo Kenyatta ndatwarwo Kenyatta ungigakinya niri kigakinya Kenyatta ndikagirirwo IC ikahora ngaigua ruo ona niguo ndiraigua ruo muno ngekirirwo karugari kanini ngaigua ngaca kigakinya thibitari hindi yo ri mwana wakwa nake ri haha thutha aririre muri mwe ngari-ini imwe ngari-ini imwe ni njiguire ruo mwana wakwa aririre hindi yo mwana ari aronererio karpo koko tari soda mwana ahite kuguru hindi no waikirio thitobu ri maguta manyita tu kuguru kumwe kwa mwana batire handu hangi anyitirwo mwana anyitirwo kuguru riu tugitwarwo Kenyatta twatwarwo Kenyatta haya twathire tuetwo immediately ndathire njikiritwo kiria mai magutigithia kuigua ruo riu at least hau niho ndahotire riu kuheana the whole story Kenyatta waikari ihinda rigana atia Kenyatta ndirakigutha mieri 6 ati gwagituikite mucii werirwo wahete burns percentage igana atia 46% 46 mugukoma na mwana tutigukoma na mwana mwana ndagitari akiuga atiriri tondu kogatiari kahiu muno ri ko aciari mamenye thibitari ria geguthie riu mami twarokire kiroko giki kingi arokire thibitari kiroko nigetha kioe mwana ningi gitigwo Kenyatta ni ugutwarwo ICU ndiraikara mieri 2 2 good months ni wiguaga ku utire kwigua no mweri wa mbere ngwiciria nditagwite iguire tondu mweri wa mbere ni mandutaga ndogo iria ndahuhitie ithuri riu mandeithagiria ndogo yo kuma nie reke ngwire Monica tondu riu ndikire hau gitanda-ini kindu kiria itareka no kwaria itararia kufidi ndirafidi na mifira kila kitu yani ni gwikiro ndirekiro ni ndonaga mamitu akihituka hau uguo ni kunjaria maranjaria oka muthenya ucio mandikiro tondu wohanite guothe oka mandikiro ko ndamba ndaingira muthenya ucio wa mbere tondu ni ndirikanaga nigetha njage kwimenya ringi Sunday utuku ni ndeiguaga tondu ni ndirikanaga ngitwarwo gugituika ndirathi ICU ni ndionaga
ndĩ gatanda-inĩ kau na ngĩtwarwo na ngĩheo nginya gĩtanda no ndĩreyona. Mũthenya ũyũ ũngĩ ndagĩtarĩ anene magĩũka kũmenya ũrĩa rĩu ngũgĩteithĩka rĩ no ndĩreigua no hĩndĩ ĩyo rĩ at least ndikĩrĩ na ruo tondũ ndĩkĩrĩ na ndawa cia ruo no ndĩraigua heho rĩu nĩyo yarĩ nyingĩ nĩ ndĩreigua ndagĩka ya ndagĩtarĩ gũka ĩ maugire no njĩkirwo kĩndũ gĩtaiguire magĩgĩta sclerotomy tondũ nĩ ndahĩte ngahĩa piũ rĩu nĩ gũtinĩrĩria marore nginya harĩa ngothi ĩhĩrĩire nginya niĩ nĩ ndatemangirwo magĩkona harĩa ngothi ĩhĩte nginya na no nginyanagio temwo ũguo nĩgetha dead skin ĩyo yothe ĩrutwo nĩgetha mone rĩu mekwambĩrĩria gũthondeka kĩronda fresh kumanagia na hau ningĩ ndambĩrĩirie kũigua ruo rwa gũkũ ndatemwo tondũ ndatemirwo mathaa ma hwaĩ-inĩ tondũ no ndĩreigua though ndirakĩigua ruo nyama iria ciĩ thĩinĩ ciaumĩrĩte gatagatĩ ka nyama ĩno nguo cikaumĩra igũrũ cikahana kĩndũ kĩngĩ niĩ ndarigagwo kana ũyũ no mwĩrĩ wakwa kana niĩ ndĩ sawa no nĩ wega tondũ ndahonire. Mĩeri ĩrĩ ICU ĩrĩ na mĩeri ĩna wodi. Ta njĩra atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Njoki harĩa meciria maku rĩu mambĩrĩria gwĩciria straight rĩ wambĩrĩria kũricall mũthenya ũcio ũrĩa gwathire rĩ wĩ thibitarĩ nĩ ũkũgĩa kĩmachungu kĩũru mũno? Kĩndũ kĩrĩa ngwĩka rĩ nĩ ngwamba gũthecwo cindano ĩgũtũma ndiganĩrwo tondũ rĩu rĩ kĩrĩa gĩatũma thecwo kĩrĩa gĩa kũhana ta rĩu niĩ nĩ ta ndĩ njoki ti ta ndĩ njoki nĩ half dead na half alive rĩu niĩ rĩu nĩ njikare rĩu njikare kũu o ũrĩa rĩu megwĩka tondũ thikũ cia mbere rĩ ndambire gũikara wiki ĩyo yothe nĩ ndaikarire itatwarĩtwo thieta no nĩ ndagiĩkaga mũno nĩ kũrota kĩhĩa rĩu yambindaga nginya ngohanio na ũrĩrĩ tondũ rĩu ndĩrarota ndĩ cindano-inĩ cindano cigekũnja ngambĩrĩria rĩu kũbleed rĩu yambindaga njohanĩrio na ũrĩrĩ nĩgetha ona ndarota rĩ ndigethuke njĩke atĩa tũkie nginya macindano manjĩkĩrĩtwo ngĩthiĩ canjarĩ ya mbere rĩ nĩ ndirikanaga he mũthenya mami witũ okire ahĩtũkaga hau na ndaramenya nĩ ũrĩa hana niĩ ona ndiũĩ ingiuga nĩkĩ kĩhana ũguo tondũ ona ndiũĩ ona korwo no njũrio kĩndũ ingĩheana example nakĩo ũrĩa hĩndĩ ĩyo ndahanaga rĩ ndigwĩciria he kĩndũ ingĩruta gũtirĩ mami witũ okaga akahĩtũka arahĩtũkĩra haha no ndaramenya nĩwe na tondũ niĩ ndingĩkĩhota kũmwĩta ndĩna mĩbira rĩ rĩu gĩkĩmbindi njĩke atĩa ũmwĩra ũrĩa ũguo hĩndĩ ĩrĩa okire akĩrehwo nĩ ndagĩtarĩ akĩrwo ĩhĩ indũ gũcaragia Jacqueline Njoki nĩ ũyũ mami witũ agũire hau agũire hau nĩ kũmaka tondũ hĩndĩ ĩyo rĩ njĩkĩrĩtwo ta kĩnyamũ gĩkĩ gĩkĩragwo ithĩramu gĩkĩ niĩ ndiũĩ ngũtarĩria njuge atĩa ndĩrakĩona kĩigagĩrwo mũndũ ũhĩte nĩgetha ndũgakĩhumbĩrwo macuka matigagĩkũhutie mwĩrĩ tondũ rĩu ningĩ kũmaruta nĩ haro nĩ thĩna mami witũ okire akĩnyona mami witũ ndacokire rĩngĩ onoka anjũthagĩria harĩa mũrango-inĩ ndokire rĩngĩ nĩ okaga Kenyatta no akarũgama harĩa ndokire kũnyona rĩngĩ wanina mĩeri ĩrĩ ICU rĩu haya ndaikara mweri ũmwe rĩ rĩu ndarutirwo kagakiubu karĩa gakoragwo ke hatari karumu karĩa gakoragwo ge koru koguo ti makũigĩte kũu tondũ no nginyanagio sainĩrwo no umire kana wage ona Ngai nĩ ndeithirie ngiuma he karumu mũndũ aingĩragio karumu kau kaihũrĩte tũmacini kũu rĩu no ndagĩtarĩ ũkaga no na andũ anyu nĩ metĩkĩrĩtio gũka no moke makuone peke yake gũtirĩ kũrĩa gũtirĩ ũndũ ũngĩ nĩ moke tu makuone na mũndũ ũrĩa ũroka gũgũcenjeria mathugumo haya Ngai nĩ agũteithia nĩ waumĩra karumu Ngai nĩ andeithia ndaumĩra karumu kau nĩ wathi general ward ndithiĩte bado ndĩrĩ ona mweri ũngĩ kũu tondũ thieta citirĩ cirakinya niĩ njĩkĩtwo thieta maita 8 8 times Ngai tondũ
ino ngothi yothe no nginyanagia ngiarutirwo na riu matihota kurutaniria mwiri we wothe tondu ni undu wa bleeding riu koguo ni makaruta tufadi mageka atia magikuriplaceaga ukarutwo nyama guku cigekirwo guku riu mararuta nuthu tondu riu ningi ni ugugikua nigetha at least wona mage ku operate mwena umwe magagwikira thakame ingi nigetha yo yeka ati yatuika wasted igiki atia it's okay ndaikara ICU riu hau riu ndauma karumu kau at least riu ni ndambirie riu gukorwo ndi mundu riu ni mazoezi kai riu ndagitari a physio therapy ndagitari acio mainamirio tondu wira uria marutagira mundu nginya muthuri mugima onaga ndagitari ucio ingira kambiri kurira tondu ugukunjwo narega gukunjuka warega gwikunja ni ugukunjwo ni aingi riu koguo kabaguti ukunjwo tondu riu ni enjuragia atiriri haya wina kana wahona ni ukwenda gukarutira wira kauga ima ni ngwenda ni ngwenda gukana kagurira ngu akajenda riu moko maku matiri mararikira no ni guoko guku urerwo ati ndi kurahona utamburukie uria aragwika na hindi yo tikuohe ndi aragutamburukia tikuohe ni kuohoranie kwina kironda giki ginya haria kihonete gikamba gigataruka kai na riu ri na tondu ni urenda kienda rucio ndurenda guikara wega ri no nginya kiria gitumaga wone mundu wa mahia anyitana uu ri ni undu wa kwenda kwaga mazoezi macio na ni mega ni mateithagia macio nimo mandeithirie tondu korwo ti hau indona haha uguo ndagucia ni ngucagia nyama ino haha ino ni ngucagia ino tiganio ndiye guoko kana ningire ni ndakinyite handu tigane haria ndaremetwo ni gwicainira ni ndamwirite angikorwo he undu ungika guoko guku gwakwa ndiye kuigwa ruo ri kabaguti ni unjikarite ri ni haria ndaremirwo ni kuoya karamu ndicainire tondu no nginyanagia ucainirwo andu anyu makiraga ni ndariho ni ngiacainire ndari muhani moko mothe tiga mari muhe ni ngiacainite kurengwo kurengwo tondu ndarigagwo ni gwaki na niki ni iria guturire ni uria kuhana uru nona gukihana uru gutikena thina itagutura tondu ndigwicire ndi ICU ndi hindi ndahingire ritho uguo itari na ndawa ya gukoma ndiakomire ni ruo guoka ni guthambio riu hau niho hangi tondu no nginyanagia makuohore na hindi yo hite nginya haha uhite nginya haha waist ucoka na iguru mugongo wi muhiu asa hite nuthu na guku uguo ni undu wa mbura riu ri no ndungiri ndimuohe na thi ni undu wa kuria ndiraruta guki nyama kuria urathinjagwo oh my god kai ndagitari auga ni ukurugama ucio wa mazoezi auga ni ukurugama agutirania na ruthingo ukurugama ukienda kana utekwenda tondu no urirugama na hindi yo ruo ruria rwina ruo ino kabaruo rwa guku gukira ruru tondu ru ndirathie kwigatha nyama ikegucia hoi tacoka thi henya ni maita maria ndanaga gukoma tondu ndi haiciri na iguru no maguru ni nemirwo ni gwika atia kuoya ngakoma cuhitie maguru rucio kiroko ndikaranga thi ni kuimba na riu kai ndagitari gutari we guka gukore haya he handu riu hakinyaga ukoneka riu at least ujizoeshe menyera rucio wona akoma waimba maguru ri rucio rungi ni ukahota gwika atia na ICU guti mundu ndatindaga toro uma karumu kau thiko ici ngi thaa ici ngi muikaraga hena ite cikoragwo cigitwo mukarutwo muri othe mundu wothe utari urahota ungi yani mundu wothe umite karumu kau gutire mundu ukoragwo gitanda-ini nginya ICU no riu ni ndari Burns unit ndari ICU ya Burns tondu Burns citukanagirwo na mirimu ingi ni undu wa infection riu ni ndari Burns unit no ni gukire na ICU main riu gutire guikara urire ni thaigire kirugama uguo gutire mundu toy gate gake haria gakoragwo ume jikokote uende ujikalishe hapo kana kwa nira kenda gukirutwo ni ndagitari si utalipa tu
Magagikorwo na extra charges cia ndagĩtarĩ though no akũrute no ndarenda gũkũruta nigetha at least wirute nigetha wijizoeshe nigetha umenyere. Tajira atiriri Njoki, kiu nikio kiuria kiria ndirakuria maita ngiri. Haria wecokereirie ukimenya njitagwo Njoki? Nona haria ndecokereirie ngimenya riu haya nie ndecokereirie bado ndirio ku ICU riu ndambĩrĩirie kwĩita kamucemanio. Kiamberia riu kumenya ni kamucemanio riu ni ndera mwathani riu we mwathani undu uri ngienda tondu nima ni urahonokirie karumu kare ndireherire ri taikara haha na ni njikare haha unjire atiriri kiria ndekete tondu riu no ngorwo ndi undu ndamuhitiirie no nie ndiuwe ona uhoro ucio ringi ni wariganiire na tondu ringi ni mundu agukira ringi ni athia akiganagiriria tumaundu rwi mundu agukira ni muru tondu ringi athia akiganagiriria tumaundu utariki utoi kiita kamucemanio riu ngiuga atiriri haya ni no nyende kumenya kiu kinene kiu ndiramwikire ikire ndagutuma nini anine nie na mwana tondu riu haha haria turerekeire ni gukua ni ona ndarotaga ndi kaburi ndi ithanduku na ngona ni ndi ithanduku piu ngona ndi ithanduku no ndike ndirathikwo no ndi ithanduku ni na tiremwe ndana hoya na korwo na rikorwo mwathani no hakiuke kiundu kingi kihugukanio kingi giuke kinine ni ruo ndageri gwiciria ni ati ungikorwo amhiti ni ati ndamwikire nona nginya thiku icio ciothe nginya umuthi uyu ndi ndamenya niki ndekire muthuri ucio nginya umuthi uyu ati ndikiraga tondu ringi nigikiraga ndeyona kirema giki kuga hia sawa riu ngapirie riu gwiciria ni ati ngikondekire mundu ucio gutire mieri 3 waikara thibitari mwana ikarire ihinda rigana atia mwana ndaikarire ona ndaninire mweri no kindu kirekire na kuo kuria wagirwo akiaga kuoho wega kuguru kuu gugithuka riu ni hotaga guthie mwana akoragwo sawa piu wacokire guthondekerwo no nake ni andagoete surgery 3 cia kuguru kuu Besha no turaga we housewife ri na mundu ria wagucinire ni orire ri cia thibitari cia kinya cigana ni iyo mieri ire gire ndiagikara ICU riu ni ndacoka ndabata ward no ngiona mundu abata ward ucio ni ahona ni aumira ucio sawa ona ko no wiro winuke ni ukuiruka no kahonere mucie no kai kironda gitiahonete ndirio na ironda no riu ni haria mona atire kire giatumire nyuma ya ICU ri kugo kandu amahia Sinai kuoneka riu wewe mwegega riu ri ti ICU agukanda ni ndaruga muno ICU ndauma ni gukorwo ndagitari ni ona atiriri at least ni ndahona ward nguma ngureki kuheo rutha rwa kuinuka ni gukorwo kwina andu ara maheire Sinai magiuka makiingiha muno ithu riu twahona honete tukiingatwo mukirieti nafasi tukirite ria nafasi ni kuingatukia wega twerirwo no ndakiambite ngaheo rutha na ngitunywo nginya uriri ni ndakomaga thi Kenyatta ni ngomete thi muno ai muno noraga kuma niki tondu riu haria ndaherwo rutha mbeca ni ciaga cikinyite cigana ciakinya 1.6 ui na mwana ndukariganirwo ri onake aina kabiru gake koguo harambe yako ri yahotire gukita tubesa tunini tukwamba gwika atia kurihira mwana na tunini ngiuka ngika atia ngiuka sikirehwo Kenyatta riu ni hakinya handu riu Njoki ni ahona na gwatuika andu aria mangihota kuma thibitari na ihenya ri Njoki no akore umwe wao mbeca ciku gutire bia 1.6 koguo ni urara ni ukera muciari ni ukera andu mbeca ta icio ukaigua na kuri nange makua ni kuigua mbeca icio ni kurigwo ni ki mugunda itu guo mwenye ndungikinyia 1.6 ni kurigwo ni ki tukwendia tukunyita mami itu akiuga tukuniana mugunda itu no riu ri mugunda itu ndweneano ta itu tutire ngira mami atiriri undu uria mugwika ri inyui inukai mutikehe stress thibitari
oka ndarakaja ndaraka thibitari rĩangĩ makĩheo ndawa nĩ ndĩraumwo nĩ ũraheo nĩ ndĩraheo arĩa angĩ makĩheo irio nĩ ndĩraumwo nĩ ũraheo kĩndũ kĩrĩa ndĩrekire kĩnene nĩ gũtunywo rĩ gĩtanda no rĩrĩ tũtũraga tũhanganagia na gũkũ na ndagĩtarĩ ahũra kona ĩno ngauna ĩno ngathiĩ kũrĩa store ngaiya macuka ĩni ngoka ngakome ũgakoma marakara magoka magatũtunya nonga na store nĩ manina macuka mothe tũgathiĩ store tukũ tũkaiya macuka mũndũ agoka koguo towe toniĩ tũrĩ aingĩ tuko wengi rĩu niĩ kũu thibitarĩ nĩ ndatuĩka mbũrĩri rĩu niĩ njũrũraga na mahĩa makwa gũtirĩ kũndũ itathiaga wodi ciothe gũtirĩ handũ itoĩ mũrimũ fulani harĩ ũrĩ rĩu niĩ makĩona rĩu rĩ mũitũ tondũ athire thibitarĩ agĩtuĩka mũitũ no areheirwo thimũ nigetha tukimurehera ranji tukakiaga tugagitiga gukimwaga tondu riu ni thibitarĩ Kenyatta githeti nene ungijaria undute ha ungirutwo ku riu ni ndathia kurora andu kuria ward private na tondu kuu ni kuriagwo wega ri ĩthiĩ ngagithie ngaria kuu ukerumira kindu ni ngathie ngaria ngũkũ kuu tondu kuu nakuo andu uria wale muri kuria ngũkũ ngamuteithia ugathie umioete ni ngathie ngamwira sasa si unajua eni ni ngaria ngũkũ eni gũkũ thĩ tũrakĩrĩa ndengũ na ndirenda ndengũ nĩ ũcireire mũno ngambata ngaria kĩrĩa mũrwaru ũyũ areherwo na ndĩrĩ mũrwaru guoko gwakwa gwĩkĩte atĩa wĩikarĩte ũguo guoko gwakwa gũcurĩtio haha na no ndĩracera rĩu magĩbanga mandehere thimũ nĩgetha magĩũka mũndũ agakĩhũrĩra thimũ akamenya ndĩ marima marĩkũ tondũ niĩ ndanokerwo ndũgakĩambe kuma ndona mataimaga thaa mũgwanja makanjĩra tũrĩ oku ni ndugathie tondu ni ti maitire mwe mandandehera irio mundu agaikara hau ngina thaa 8 akanjaga ngiriganirwo kana ni nguriaga we ni withirire ni thire raudi tondu ni waikara haha ni cia guteithagia kuhoreria ni cia ndeithiri kuhona tondu ni wambia ugakora mundu ungi kai Monica ni kwina andu arwaru ona Kenyatta ina andu arwaru mukihoya mukamalirikana ina andu arwaru mundu utari handu nona wewe sawa utaina handu haragutura ndukanuge kwina thina gutire thina wiku thina uria winaguo munene muno Monica no kwaga mbeca no ndu handu haragutura Kenyatta kwina andu arwaru mundu na mamilioni ena kila kitu no mbeca icio citiri undu ciramwika gitanda-ini ndangihota kwiruta hau gutire undu angihota kwikira kwina mundu murwaru no wokira tondu no wagi wa mbeca ukira Ngai ni wega ni wega tondu raturwo ni handu tondu gitanda kiu ndu uragicama atiriri ni waumire thutha wa mieri 6 ni kuhotherwo kana ni thibitari ya kuwithire tweka harambiri tare mbere nderirwo yarehe 50 na murenda 1.6 turenda 1.6 na mwana ni arenda igana mwana ni arenda igana na ni ndenda 1.6 utokia bakohoreria u giti turute mwana mwana athie mucie ni guku njurure ngiriaga nguku ni ni ndorura riu ni ndera mami tate no mami undu uria gwika ino riu mami to ni ambiriria riu kunyitwo ni sukari ni BP ni ya mutengeria tondu riu ari wo haya mbeca ta ici ri nguruta ku ciana citu ri no makienda ri gutire mundu brother ciakwa ciarutaga wira haria raunda wa muthanga arori cia muthanga he mundu ungi ona kuraria ciringi 1000 arafu we ni ndimarite mbeca nyingi tondu riu o muthenya he mundu uriuka andehere kindu irio ona mbeca gutire mundu rahurukiriria ciringi riu we twagicoka 21.6 sikuma no gikarire ku ni ngikimera atiriri riu inywe kai uguo muinuke kindu mutigeka ni kurigani uri kundehagira irio ni uguthi kwiyaririria gwicocio waka ni nguthie ndathi gwicocio waka ri mami wito nake ni eritwo ni mundu andu ni mathiaga gwa cocio waka karugano karia athire akiheana ri kuria thibitari ri na ni kandaheanire ri tofauti sikiaga kuringana kula mzizi huko Ngai abofurere ku nigikira mami to atiriri we mami kindu kiria gwikari inywe mainduka no kuhoya na mutikanariganwo ni kundeheragia kuria tondu kindu kia mbere ti ati ndiroka ati ndi muhonu
na guko uguo ndiraikara at least no ndirathie ngikaga atia honaga ikai uguo inyue thie na mutike stress riu muciari no umire ndake stress no nginya ariciria no ni gwakinyire handu muthuri murata wa mami ri no majirani akira mami atiriri mundu no athie kwa nyang'yo ni njoo uria mundu angika atia angiteithika muthuri ucio ni oine na andu na nene muno ni otwarire mami kwa nyang'yo amutwara ri kiandikirwo marua makuma ni atikirire kunjandikira marua makuma although ndiakiumire ti ati ona nyandike ati ni ndakiumire okay ndaikarire mweri mugima tu nginya ngiriganira nginya ngihana riu ta riu ta reke riu tugi atiriri riu ndamenyerete Kenyatta ni mucie tondu riu ukira ugethamba ndagitari agoka ukaheo ndawa gutiri undu ungi riu ndamenyerete na riri muthuri uyu ni aumire anyititwo muthuri uyu ndekunyitwo onari aciari ake ni mokire ndahia ri sister yakwa ri ni mathire kwa aciaria ni mathire kwa mwanake we mwanake ugire ati ainuka aumite Kiambu Githunguri ikino ainuka tondu ni angagwiciria inukire agikaikara thiku cigana na mamu wao ni amburire te na riu tondu wi guku thiku icio ciothe family uramitigire ku mutumia ri ona ni maraihuririe kiria ni maraihuririe angado ni marathire Dubai ni maronire visa ya guthie Dubai na ni ndi Kenyatta Dubai ni Kenyatta uhite riu sister ciaku ciathie niguo cieraga mathie uguo niguo mathaini rwa mwiri ndiye kana niguo ya makigeire matianoka thibitari matiokire ona muthu brother yake niwe wokire na akindigira 10,000 kinegera sister yako ngimwira atiriri we koguo mbeca ici thie nacio tondu ni ndaikara nacio cikurira guku na citirandeithia we thie nacio ringi no ugurire mami gia kuhe mwana na ici ingi ciguteithie fare kumanagia na hindi iyo ndwamonire ndianona mundu ringi nginya ndahona nginya umuthi uyu ndianona mundu roka kunjira atiriri Wanjeri gwathire gugithie reke twikiona nona gutire mundu rwanoka mure wauma Kenyatta wa discharge uri woka wambiriria maica ri muri muonana muri aria gwetha kana mukonana ka mukaria ni ndauma Kenyatta ndaumire thibitari no na riu ni hetwo rutha no mbeca nicio ciagite ni kwahia andu Sinai andu amahia Sinai ri nio mokire riu tukirekererio magiuka mena mari aingi riu gukiaga na room ya gukua andu acio othe riu aria twahonahonete na ni twahetwo rutha ri riu ni tutokire tugika atia tukirekererio twarekererio ri riu tondu ti ati ni gukihona ndahonete ri sister yakwa etagwo Nancy Nyambura ri niwe ndathire gwake ngikaikara tondu he ndagitari wathondekaga ICU na ni anjirite ni akoragwo na ka thibitari nini kari Huruma riu ni ndainukire ndathire kwa my sister at least ni getha ngithondekwo clinic ni ndagitari uyu tondu niwe uwi mahia makwa athondekete ICU na nginya ndi ward no aroka ukaga maita maingi riu ngiona ndikambe kuinuka gicagi nyambe njikare Nairobi at least nyambe ngithondekerwo nyambe ngithie clinic hau ndagitari akindoraga akinjira anjire kana at least no ndirakihona riu kuhona gwaku ni rugendo rwaku miaka igana kuhona gwakwa kwa miaka 4 4 good years miaka 4 itari ndatiga gukorwo ndina kironda miaka 4 he handu urakoragwo na kironda itari ndakoma ngakoma wega ta mundu tondu no ndiraigua ruo hakiri riu ri no he handu hindi no wauma he handu hakiri kinyaga ukamba kwaga gwiciria uhoro wa ndungi ukamba guconcentrate na ruo ruria uraigua na mathina maria kindu kia mbere tutire wear up koguo mami nginya nake mwana kuria no gu struggle na niwe nake na hena ga sister gakwa karia kanini ke cukuru papa itu ni amunyukire nguririkana hindi ya mucie no ni gitango stress riu thaicio ni hindi rio kira akauga ndauga ni muguthie muri othe riu
kinya mwana uyu murwaru buri yote ona distress mami niwe na mwana na ninda madama thibitari tikuhona honete nithii kwa my sister na kiageria uria rihotaga nigetha ngathie ki kliniki tondu nona ko to guthie tuhu no kuriha na kironda giki kiarekererio no kirware na kironda giki kiarekererio by the way ona nikiambeiri kurwara haha haha gatwika ati riu ningi no njokire theater nigetha njikwo grafting ingi tondu iria ni rwarire ni kumana tondu ni rwarire na nigire na infection kairetu miakena koguo riu ona ndungiciria mundu anjikire ona ndisi ona by the way ona hakiri ciakwa nita gukoma ciambite gukoma tondu ndio ndo ndeciragia ona ndiririkanaga ndiwe kana ni kuri ona ngane kuriganirwo ndariganagirwo kironda giki ngite ni undu wake ndiaririkanaga riu hakiri ciakwa ciari ruo uria kironda giki gikuhona ndathie kliniki ndagitari njira moko guku gwaku kuhonete ngamuri daktari wapi unaona imepona wapi ni wapi hapo unasema imepona riu ngarigwo atiriri arauga ni kuhonu ha guku guothe kuihurite kironda at least guku ni kwambire guku ni kuhorirwo tene guku ni kwahonahonire tene no guku ni gwaikarire guku ni gwaikarire ni kwahite muno na haha ndu wa nyondo haha ndu wa nyondo ona ho haikarire kai nyondo ni hiu ni na ina grafting ndugo ndugo kuri tabe mureke nyambe humuke hanini tu meke nyambe tukeitombe tu humuke hanini tu nituracokereria. Welcome to the coastal paradise of Kenya, where beauty meets investment opportunity. Nestled in the heart of Vipingo lies a hidden gem awaiting discovery for Kenyans and the global citizens. Vipingo Prime by Optiven. Situated approximately 30 minutes from Mombasa, 5 minutes from Vipingo Airstrip, and within easy reach of popular destinations, Ocean View Ridge offers proximity to the best of the coast. A grand entrance gate welcomes you, while solar street light ensures safety and security to well-maintained cable roads for smooth access. Contact Optiven on 0723 400 500. We guku kunyitanire ndikwiriria ni uri etha ngacibu ni turitinia itunguru no undu uri urangenia ni ati imagine Njoki arutaga wira wa kuhura nguo uguo uramona Njoki tatabrukia moko maku uguo uramona uguo hana arutagira andu wira wa kuhura nguo imagine mwiroreri yani Njoki yani we ni wa nguvu kabisa yani we ni ule dem kabisa ndio huyo mimi sasa ni ule dem ndio huyo miakena ni huo watuika ni wahona riu handu tari kironda complete riu ndi na kironda no riu kindu kire nakyo kianyita ri ni pressure ya bataga ikanunda kwa bata ikandekia hindi no riu bari na miakena ri nirio wagira mwana kuma gicagi mwana wakwa ri ndagiraga nona ndirio kwa my sister ngithiaga clinic ni ndaigwa ndikota guikara ringi haraihu na mwana ni ndatumana kana gakwa kareu na my sister hindi ndukariganirwo ri aikaraga single we na twana ena kana kamwe tu karia maria rikana kairetu gaka gako ena muthuri ko muthuri no muthuri ucio wake ni mwega tondu ndathiaga kliniki my sister agathia kandiga kliniki tondu ringi no nginyanagia jeterere no nginya jeterere ndagitari aumire wira nigethoke na tondu ndari na mundu ngi arenda ahutie riu koguo no nginyanagia my sister ani drop acoke inuke ni undu wa kuoya kana thukuru akirugaga riu muthuri wa my sister ni wokaga akinjoyaga akuoya riu tukainuka ngiona sa riu haha undu uria ndireka ri riu nona mwana wakwa nioka riu ni njike atia ningimera atiriri bugwika uguo mukugomborera kanyumba o haha kuhe na inywe ni muri ka gwika atia kundora ni muri ka kundora niguo magikire tondu riu ni nona ni first born riu ndaigwa riu ningi ni hatuika burigo tondu riu ningi twi haha ni na mwana wakwa my sister na mwana wake na muthuri na ni singoi kiona haha ngasa ngipera ngomborera ikanyumba mwanjiga hari ari undu uria muri ukaga no guka kundugira mama ngindirikaga atia na kuhurira nguo ni nguikara na mwana wakwa kazi ni yakwa itagwo Joani ri tutwitwo mundu mwe nake
Gũgĩtuĩka rĩu tondũ niwe akĩrĩkuo rĩ niwe gũka tuikare na okire akĩndaria mũthenya ũmwe Akiura. akiumaga aumagara githĩ rĩu tini ndĩgĩbanga na kana gakwa Monica nĩwe ndahonire itarĩ mũhonu tondũ mwana ĩ nĩ thugumeire ndikana na mathugumo nĩ ũrĩ mũcenjia ndĩrĩ mũcenjia mwana ndariaga kũrĩa guoko gũkũ kũrahota wĩra rĩ gũkũ nĩkuo gũkũruta wĩra mwana rĩngĩ ahiũha ũtukũ rĩ sister akwe gwake nĩ agũka kũhera mwana ndawa ũtukũ na ndikĩ nginya na thimũ atĩ nĩngũmũhũrĩra mwana akwa githĩ ndĩbange nake rĩu hĩndĩ ndatigirwo ndĩ wike rĩ ngiona sister akwa nake hana araumia nake nĩ agĩanda rĩu nake nĩ ambĩrĩria kũrwara rĩu nĩ njĩke atĩa rĩu nĩ ũhone ũtekwenda no kwenda rĩu niĩ nĩ ndĩmere atĩrĩrĩ no ũguo mũranjigĩte haha ta nguai mũndũ arĩ kwĩ mami witũ haha niĩ ndwaraga gĩcagi ngikara by the way ona ndianinire mweri nyũmba ĩyo ndianinire mweri nyũmba ĩyo ndakomborerwo sikumaliza mwezi ningĩ ngĩwamera atĩrĩrĩ kai ũguo ĩ rĩu nĩ ndĩrona nĩ ndwĩkire mũrigo gwĩkira mtu na nĩ mũciari wa mũndũ gũtirĩ hĩndĩ arĩa anogio nĩ mwana niĩ ndamenyire rĩu kai ũndũ ũrĩa mũhũthũ ndwaraga gĩcagi nĩ kuoya tũindo twakwa gĩcagi mami nĩkuo wathire niĩ nĩguo meka niĩ ndathondekerwo gĩcagi rĩu ndiakĩinũkio gũgĩkinya handũ nginya mbeca cia gũthiĩ kiriniki nĩ iraga magana maigana matatũ na ndathiaga he wiki ndathiaga maita matatũ ngathiĩ Monday na Thursday na Thursday na Sunday pesa cia kĩaga reke kuoko kwambĩrĩrie kũbutha Kai reke kuoko kwambĩrĩrie gũbutha Monica guoko ũrĩa rĩu tondũ ndiĩ kana nĩ ndagĩtarĩ kana no ndikuga nĩ ndagĩtarĩ tondũ nĩ wagi wa mbeca rĩu nĩ kwakinya handũ ndera mami witũ atĩrĩrĩ rĩu ũndũ ũrĩa tũrĩkaga tũrĩrutaga bandage ici ngacenjio wiki rita rĩmwe ngacenjio nake mũthuri wa my sister rĩ nĩ arutaga wĩra kũndũ angĩona mabandage macio rĩu nĩwe watũmanaga andũmanagĩra kĩ ũndũ njagĩrĩirwo kuohwo na guoko gwathũka nĩkĩ tondũ ndĩrohwo ũrĩa gũtagĩrĩirwo kuohwo ndohwo na bandage ĩtarĩ na hena kakĩrĩa kangĩ kaigagĩrĩrwo nĩgetha ũgacoka ũkoha bandage rĩu ũmenye ndĩrohwo ũguo rĩu ngĩruta rĩ ndĩramũtarĩria na nyama rĩu guoko gũtiarwara rĩngĩ reke guoko kũrware rĩu ngĩra mami atĩrĩrĩ rĩu haha nĩ kama mbaya nĩ mbaya mbũrĩ njĩkagĩra maĩ gacumbĩ ũgethambia ngethambia kairĩtu gaitũ karasti born na ke haha njarĩ karutĩte wĩra wa kũhũra bandage icio cikahũrwo ũkohwo nacio rĩngĩ ngohwo rĩngĩ Kai na hĩndĩ ĩyo ndĩrohwo tũkohwo na mwana twahũrĩrwo bandage icio ciahũrwo bandage yahũragwo ĩgakinya handũ nginya ĩgathira he Sunday ndagire gũkĩrĩa wiki ng'ima ngĩra mami atĩrĩrĩ kabandage gaka gatigarĩte kamwe reke ndĩthambie rĩ niĩ ndĩyohe nĩwona bandage ĩyo ngiuga nĩ kũruta ĩingĩrĩte thĩinĩ wa nyama tondũ nathi kuohorwo ndinathiĩ kuohorwo na nĩ yakĩria thikũ rĩu bandage ndohirwo na gatambaya kaneti ka gĩtĩ kakĩingĩra thĩinĩ wa nyama ikĩrũga igũrũ wa kabandage wa gatambaya kau kariuma atĩa wona kũruta mami anjĩrire reke njĩke ũguo ĩ tondũ ndikwenda kuona ũkĩrĩra ĩ reke thiĩ kanitha ndatigirwo ndĩ wiki mũciĩ mũgima ndatigirwo ndĩ wiki nĩgetha ndĩrute kanyamũ kau tondũ mami onire ikara haha no gũkua mami no gũthiĩ athire reke njĩreka ũguo ĩ macio maĩ ũcio cumbĩ ng'ang'ana kujitoa mimi twagĩthiĩ niling'ang'ana kutoa hiyo kitu ndarutaga ngaiga guoko gũkĩra gũite thakame kicoka ngĩona atĩ rĩu rĩ kadeti gaka tondũ atirasti no kariuma rĩ rĩu ngũgeka atĩa ndahingire maitho ngĩkaruta kaumire na nyama ng'ima ya guoko ĩrĩa wekĩrĩtwo ya grafting ndĩkarũka nayo thĩ
ruo ruria ningi ndaiguire na ni agioka thaa 8 ri akorire ni ndirutire akinjira riu Kinjo riu ndoria tugwika kaba twage kuria kaba tukaga kuria maita meri he wiki at least ugathie thibitari tondu riu ri guoko guku gwakinya haha ni kurwara gukurwara na gugucokia ki gugucokia thibitari riu tugwika uguo ri ni kwihinyanire tukwihinyanire na witu ndo akibarua arutaga wira cukuru arukagira arimu na nona riu ti pesa cia kurihwo o wiki ti pesa cia kurihwo muthenya ni arihagwo end month riu ni twiki atia riu wira witu wari wa gukomba at least ici cioneka ri tugeka atia tukariha ndo mwana ndarahona ariona kironda koguo tuthiaga kiria dressing twiki turieri mbire tuwitagwo Wambui ndamuhurire thimu ngimwira thina uria ndiragerera no wangerire mucii agucokia Nairobi ajokia Nairobi ucio niwe watuma kironda kihone haria ri Ngai murathime tondu riu at least thibitari cia Kanjo guku citire hagi sina guku Nairobi tire haga koguo ni agutwara riu ndahonera Kanjo ya Nairobi mami tu riu ajitekirie roho safi akijira Kinjo handu hanyone ugithinika thie ni ukuhona riu acoka gwikara na kwa riu ni ndacoka gwikara Nairobi riu tondu nake ndiagire na muthurire riu ningi ndathie kwa mamu wao o uria waheanire uria wakuheanite ku niko ndacoka na kaiyetu gakwa ku niko ndahonera Kai atiriri Njoki hindi ria hindi ria uragerera maundu maya mothe ri sorry urauga nduramwiciria hindi yo ri hindi no wigicagio kiruta nduramwiciria riu ndoka guku Nairobi angiona atiriri aka mundu ni njagirwo kumutengeria ndimukiriire muno ndimukiriire uguo wothe ni undu wake ito ndimutengerie no ngicoka onie ngeita kamucemanio no ndamwite riu kumutengeria andu a nduthi a mucii ni manjiraga atiriri we wona acoka Nairobi hari ukamuona ugatuhurira thimu tukarurumia nduthi cio tugoka kumuragira gwitu aciari ake mamugire gwitu makamugira guku tumucinite ngacoka ngona koguo agati wega ni ndikwenda muciari wa mundu akanahera uria mami twekire atia reke akahera ni undu wa make reke Ngai akamuherithia no ndekuhera ni undu wakwa reke uguo ndaherire na Jesu ni aherire na ndaherire mundu umwe atuherire turio ni ndigukiuga ndi Jesu tondu ndingigitwika Jesu no ndaugire ni gutire mundu gucaya ni undu ki reke mundu kuria agacemani na Ngai ri ni makoraniria ku ndwa mutwarire ona borithi haya ni ri ngiambiriria guthie ri kumenya uria tondu riu nindonaga riu ri haha ndire mundu ungi unginyita guoko ngiambiriria riu kwamba kumutengeria enu ndathire Milimani kiheo maratathi ngirwo njokie thibitari nigetha ndimacokio ku Milimani nigetha mambirie gwika atia no ndirenda ndu aratengerio na ndirenda ndu arohwo sa urenda ki ni ndimurekeire ndiigwa ni ndigwo kumutengeria no ndakohwo ni ndiye ndendaga atia tondu ndigwa ngoro yakwa ikinjira atiriri Ngai no urekanagira na ngicoka ngiririkana atiriri ndi thibitari andu ingi makuire aingi muno mwari nao ni waikaraga muraria na mundu ndagika 5 ukarigwo kaigiku kari kwani kifo ni nini gikuo ni haya gikuo niki mukoragia na mundu ucio ndagika 5 no ni oka ni ahumbirwo na ni athie ndathomire githomo kinene muno ngiona sa oni menye no ni ndacokire ngita kamucemani ngiuga nona mundu uyu ndigatengerani nake never nginya umuthi uyu ni uri waraniria nake twaraniri nake hindi ni thiete kwa muiguithania ndatwarirwo ni mwanake etagwo Daudi wa Chris hindi yo ni kathoni wa mucomba wari kuo na nie kindu kiria ndabatarite muno ri haya no ndakenda guthie kumiriria mundu ungikorwo ni aragerera kaundu ta gaka no kana gakwa ni kandengeragia tondu kuguru ni kwari kuru kuguru ni kwanyitanite riu niona ngithie kuu at least ndagiteithikire na mwana akiona uteithio
na agithondekerwo Kijabi Hospital tondũ nĩ gathoni wa Mucomba na agithondekwo onokorwo kũgũrũ no gwagĩcokire gũkĩrehe thĩna no at least nĩ twacokire ngatho tondũ hau niho kamũtũrire gakwa kambĩrĩirie kumanagia hĩndĩ ĩyo tuonana gathoni wa Mucomba hau niho ndeyoeire rĩu hau niho mwaranĩirie na mũthuri rĩu hau niho twaranĩirie muonanirie ũthiũ ũthiũ aca thimũ-inĩ tuonanirie twaririe thimũ-inĩ akiuga atĩa akiuga onake mwenyewe ndarĩ etĩkia nĩwe wekire ũguo ona ndoĩ nginya ũmũthĩ onake ageragia kwĩhiũria nĩkĩ ekire ũguo nĩ akinyire hau atĩa onake ndarĩ amenya thutha ũcio ndanagwetha kana kwarĩrie kanake nona hĩndĩ ĩyo gwa gathoni wa Mucomba niĩ nĩ mwenyewe nĩ ndaugire atĩrĩrĩ na tondũ nĩ ndĩmũrekeire nũigua Monica kũrekera mũndũ roho safi ona mũngĩcemania nake ona tũngĩcemania nake ndingĩmũgĩrĩria na nĩ ndamwĩrire ona ũngĩkana cemania nani bara ndũkanore no kangeithia ndũkanaigue hinya nginya kũngeithia we ni salimie wathĩ nĩ wathĩ ũtirĩ ũthiaga igũrũ India mũrekerire ndamũrekeire roho safi mwana ndangĩteithia ndagateithie staki waugire ndũkwenda staki sitaki kĩndũ gĩothe kiumĩte mũciĩ ũcio nderire Ngai ndikwenda na ũhe ngoro ya gwĩkĩra mũhaka tondũ ndikwenda handũ no mwana angĩkanũgania kwenda gũthiĩ nĩathi angĩkanũgania kwenda kũmenya baba wao rĩ nĩngamũdirect ndĩmwĩre mũndũ athiaga ũũ no wakinya hau ũkaingĩra ndikamuonuha no niĩ ngoro-inĩ yakwa ndamũrekeire na ngĩthiĩ na mbere na maica makwa tondũ kĩndũ kĩngĩ Monica kĩngĩ gũtũrio kombo-inĩ nĩ kwaga kũrekanĩra gũkuania tondũ we waga kũrekanĩra we ũrĩtũraga na mũrigo kĩ ũgũtũra na kĩondo mũgongo-inĩ waku gĩtagakwauka we mwenyewe ũtagetĩkĩra na ngĩgakinya nĩ gũtua itua nĩ ndambĩte gũkorwo ndĩ mũndũ wĩmenete tondũ niĩ nginya nguo ndekĩraga nguo cina moko maraihu hakuhĩ nginya njĩkĩre gloves ngekĩra ngũbia ngehumbĩrania ũndũ wa gwĩka atĩa nĩ kwĩmena na kwaga gwĩtĩkĩra ũrĩa gwathire ndiraga gwĩtĩkĩra kĩronda gĩkĩ kĩrema gĩkĩ ndĩgĩke atĩa na gĩtiehera aita ũtoka rĩu kĩndũ kĩrĩa gĩatũmire nginya ũndũ ũcio ndigane nake nĩ kũmenya atĩrĩrĩ onakorwo ndeka atĩa onakorwo mandĩha mbeca cigana gĩkĩ kĩrema ngakua nakĩo gĩtikehera ngĩmũrekera kabisa ngoro-inĩ yakwa 100% ona Ngai nĩoĩ gũtirĩ handũ ngoragwo ndĩmũkuĩte ona wasikimbizwe wakae maikare nona Ngai kĩboko kĩa Ngai gĩtihĩtagia ona ũngĩhitha kĩu gĩtigahĩtia no gĩkamũcamũra na njĩra o yothe ũrĩa mami witũ anathĩnĩka na mwana kwaga gũkoma no nginya magathĩnĩka kĩrĩro kĩrĩa sister ciakwa andũ a itũra yani na arata kĩrĩro manarĩra no makarĩra na makarĩria arata marĩria andũ a itũra tondũ no magacaya gũtirĩ gĩcamio kĩhĩtũka mũndũ Jehova wakwa atĩrĩrĩ nĩ ũrĩ wahika rĩngĩ rĩu ani ndiĩ ndahika kuma hĩndĩ ĩyo nĩ mĩaka igana 2011 nginya rĩu mĩaka 10 kairĩtu gakwa kena 15 ndikĩrĩ na 15 icio niĩ ndiĩ ndahika na ndwendaga staki ndũkwenda mũthuri zi mwega ta Baragu ũcio ona wakwa arĩ mwega ũcio ũngĩ mwega nĩ ũrĩkũ ndikwenda no ndikanarigia ndĩ wike no ti thaa ici ndũkwenda thaa ici thaa ici reke nyambe hurũke nĩ ũndĩtaga ona kũndĩti ndiendaga kũndĩti tondũ kũndĩti kũu no gũkũrehe mũndũ ũcio nyũmba na ndirenda na no ndĩkoragwo gwake na ndirenda so ũguo we wonaga arume ũkora nĩwona kwanja kairĩtu gakwa anjĩraga unaona maumire cukuru ũrĩa inaenda ngathiĩ gwa cũcũ wio gatigwo wĩ wike tondũ mimi sitaki ataki mimi sitaki baba mimi wachanika hivyo ni form 3 ni ndikwenda we kũndũ gũkũ nĩ gũkũnyitana rĩu
bata nĩ kwĩyũmia bata nĩ kwĩyũmia na muoyo nĩ wa Ngai na wĩ haraihu mwĩrĩ Ngai ugire atĩrĩrĩ caitani wegeria kĩrĩa gĩothe ũkũhota ona ageria gũtugutania mwĩrĩ ũcio ndakũhe rũtha no kamũndũ kanahutie rĩu kamwĩrĩ gakwa gatugutanĩtio nĩ ngoma gĩthemba kĩu no ndarĩ akinyĩra muoyo aca muoyo ũtakĩrĩ wake akĩũria kĩ kamwĩrĩ ni akĩndugutanĩtie kũigana wega kũhũrithanio bump-inĩ na gũkururio rami-inĩ na gũkururio gũtirĩ handũ itakururĩirio nginya mĩigũ igũrũ kaiaba ndĩ mũgererio na ndatoririe na nĩ watoririe he mũndũ ũrarĩra tondũ nĩ atigirwo nĩ mũthuri gũtigwo akĩgũkĩrĩ kwega gũkoragwo gũkĩra gũtigwo na nguraro ĩni ona atigwo ĩtĩkĩra rũgama wĩhure tĩri thiĩ na mbere na thabarĩ ndũgakome hau watigwo rũciũ rũkĩrĩ ho nona wagwa ũtagĩtinda gũkomete hau ũrĩa Monica ũgũaga ũgokĩra ũkehura rũkũngũ na thabarĩ geka atĩa gathiĩ na mbere ndũgetĩkĩre gũkua ũcikufe ararĩra aratigirwo na ciana ni ndatigirwo na nguraro itangĩhota kwamba gũthiĩ gũthũkũmĩra kana at least ũratigwo wĩ sawa ndũgakue nĩ ũndũ wa mũndũ reke gĩkuũ gĩaku gĩkinye he ũngĩ ũtũraga na marakara mĩaka 10-20 nĩkĩ nĩ aumire kwa mũthuri na mũthuri nĩ amũtigire nĩ amũtunyire indo iria mathũkũmĩte atũraga amũkuĩte kagũtunyire moko ũtakĩrĩ kĩndũ agũtunyire we nĩ kwehereherire ndarĩ kĩndũ akwehereirie ũgima wĩna guo wa mwĩrĩ twana twaku twĩ sawa ndumĩre ta atumia arĩa angĩ ũgacaria atakĩrĩ no nginyanagia ũhike sio lazima ndũgetĩkĩre gũkua tondũ andũ nĩ marakua ndũgetĩkĩre gũkua ũngĩ akeyũraga to mũthuri nĩ arombanire atĩ kũmbana ĩri kũmbana ndũmũhe rũtha ombane athi ombane andogania agoka anogaga agĩũka eni angĩkorwo we niwe orũraga gacoka rĩ reke athie acere kũrĩa enda gũcera ndũgakue nona ethamba umagara ona we thambia mũbuate eni ũthiĩ ũgathũkũme eni ethamba umagara ona we nyue maĩ ũthiĩ ũgathũkũme nyue gĩtenge atiriri but mũndũ wĩ haro-inĩ njoki ũngĩmwĩra atĩa mũndũ ũraikara kĩhiko kĩna haro nona thikũ ici kĩhiko gĩkĩte atĩrĩrĩ nini harĩa ndagĩtere ndiburabe nona kwa ndonete nĩ ahithĩte white biũ ni nona kwa ndonete Monica itu ndingĩarĩ hau nona ũngĩigua gwakinya handũ mũndũ nĩ egũkũgera ngero wĩ my sister umĩra tene kĩũra rũga kĩũra rũga ndukarore ona ndũkehũgũre kuma na nguo ĩrĩa wĩkĩrĩte ndũkande kũmenya watiga kĩ nona okorwo no ũhote gũcuria twana twaku ta bagi ta tũcurie umagara wĩhe thayũ gũtirĩ mũndũ ũheagwo thayũ nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ thayũ nĩ gwĩcarĩria jitafutia amani mtu jitafutia si Bwana huletea mtu amani kwani amani Bwana anapeana Bwana Yesu ndiye anapeana. Si ndio, si basi utafute Bwana Yesu. Mimi nilimtafuta na nikampata. Anaishingi kwa mfuko yangu. Thiaga nake muko. Haria hothe mwathi. Haria hothe ndathie ni thiaga na Mwathani Jesu. Muthuri ni mundu. Tawe. Na gutiri undu atangĩgwĩka. Tondu na atumia thikũ ici ni ũru. Na gutiri undu matareka thuri. Gutiri undu thikũ ici rĩu ni tit for tat. Na handũ ha mũkinyanie hau rĩ, nona igwa ni waremwo. Muthuri igwa ni aremwo ni mutumia uyu ni amutigie amucokie reke ikare kwĩ mamu wao nake muthuri athie kwĩ mamu wao gutige mundu ndagetikire gukua riu mwakua mwatigira twana u mwatutigira thi twanange ona ndu getikire thi kwanange tajira tiriri mundu gwitwo Njoki he mutumia ugaga riu ndenie ngothie ku hindi ya guthietwo ritho ri atia guthie ku na ciana ici na ndire wira na we wina mahiano rathio kahura nguo ni nona ona ndirikanaga ndi muhiu ki ndarorwo ri mundu haya ndi ngoragwo ndi muhiu ndirikanaga tondu ndahire ngoro yakwa thayo haria watigwo ndugetikire gutigika haria watigwo ndugetikire guikara ho urerete kana kau nginya form 3 nderete kana kau nginya kuhura nguo tu na kuhura nguo muriaga kuhura nguo mukehumba kuhura nguo kila kitu rent ni kuhura nguo kila kitu kuhura nguo thukuru thifithiki everything
Wow. No he muthuri ingicokeria ngatho muthuri wetagwo John Kinyua na family yake ndikanage na murimu ndukanaroketi kwao mature Ngai amamenyereire tondu ni arugamite nani kuma muthuri ucio ndimuhurire nguo ndamuhuragira nguo na ndanjui no safi cia nyumba yake ndinacio thia ngahingura nyumba ngahura nguo ngahinga nyumba yake ngatiga nguo cie mikanda-ini na ndanjui mundu ratumire tukanamenyana nake ni kazi nietagwo Win Wanjiru na Ngai akurathime na rathime family yanyu na kwanyu muri mundu gutikanagia thina ukaroketi kwanyu undu uriku na uriku tondu muiritu ucio ni wanyonithanirie na kazi niyo yake na ni arugamite na ni nginya thaa ici ndingimuhuria ndimwire kana gakwa ni karabatarage kundeithia arugamite na ni nginya thaa ici Ngai amurathime. Wow. Hey. Haya. Njoki mwiroreri no uratuika inspired na rugano rwa Njoki guoko iguru guoko iguru comment section ini njikirira emoji ya guoko iguru if you've been inspired by Njoki and her story Ngai he mundu raikara thi akauga nina niguo ndiritio ni maundu ma wana ndukarire ucirie tena ukira wihure ukira withambe wihure na umagare Ngai agweteire na hau bara akwira I think for me kiria so striking ni kuohera nona kurekanira I think ni mundu ungi Njoki mundu ucio angi anetherwa andu na kanino nie ndekunino reke akanino ni make nona make ni makamunina no ti nie nie ndigetekira nie ona tho yakwa nie gutire mundu hoyagira uru wow nie ndihoyagira mundu uru tondu uru ndwendo ni gukorwo koraga andu na ndukanetiri mundu uri ungi uru no kenja irima ukenja irima riki kuiganira tondu no uri gwewe ugiciragia ni mundu urenjera wow okay haya Njoki riu ni wiriragiria kuiga ta biashara uguo kana kindu kana ki no nyende kwendia nguo cia mutumba ucio niguo wira uria ukoragwo nyeteire muno at least ucio niguo wira uria nyendete tondu mawira maingi nigeretie kuruta na manarema no ndiendagiri kwendia nguo na ndiriragiria kwendia nguo wow haya so mwiroreri muthenya wa umuthi tukunyitite ugeni mundu gwitwo Jacqueline Njoki Njuguna niguo Jacqueline Njoki Njuguna and I think quarter ito ya mwaka the first quarter ya mwaka ushira we've had such an inspiring story ya Njoki ati mutumia uyu thegia wa irema irie nacio ngurara iria nagerera imagine arokaga kirai-ini kuhurira andu nguo na wewe no gima wa mwiri na nutindaga nyumba utari undu ureka I think that is the first challenge mundu gwitwo Njoki atwikiria number 2 ngurara ungeimagine ngurara iria ekirirwo ni muthuri kuoya thitofu akamuikiria niyo ndireyuria ka muthuri uyu nieyuragia ndiramuikiria na kuite mwana wakwa you know that kind of reasoning ndiyo maybe counselors no mututeithie mutwire hindiria mundu areka kiundu ni akoragwo in his right state ya meciria ito ni ukiagirirwo ni ku reason atiri ni ndirakenda kumuhura kana ukimucina no akuite mwana wakwa mugongo ndikireke akiambe akige mwana ngigita ime haria atagukorwo na mwana ndikimuhurire hau nake ndekwenda uguo tondu arenda tukue turi othe arenda inyuothe muthire riu ndiui but imagine ngurara ta icio no Njoki araikara thi haha akauga atiriri ndiendire atengerio ni ndatiganire nake we uhiteirio ni andu aigana uturite umakuite ngoro-ini yaku nima ni muthuri ni agigutigire nima ringi ni akioire kiria mwathukumite ni ahikirie mutumia ungi ona ni maciarite na ciana icio itire cokio nda riu no wena thina munene niwe uturaga ukuite muthuri uyu ni akutigire na nima ni agigutigire kana ni muthuri uyu wagutigire ni muthuri we macica make no marathi na mbere na mutumia muhiki uyu wake ahikirie na ciana ici magire we ni woturaga na pressure sukari
kiuru kia ngoro let go niguo Njoki aratwira ti hahuthu Ti hahuthu. ni ndirone yo ti thukuru ingienda guthoma ni ti hahuthu ni hatikaga time no at time no ukaga ukauga atiriri haya haiburu no na kone gukwenda kwi no kuriganira ingiariganire na riu tondu tha ici ndie ndirariganira ri haya macio mahituku ndureke mahituke maria membere magigwetereire macio mahituku nduikare ta rui rwa ikuruka rutagicokaga na rugongo uticokaga kuria rumite ikara ta rui ru no guo rui ruthiaga kaka maiyo mto ruthiete uguo ruthitereke wikuruke no rurikumbiriria haria wagirirwo ni guthie haya he kaundu ndaigua waria ka ni maririhio ni Ngai na ndeyuria ungikorwo wari mother-in-law wa Njoki na hihi ni urerorera rugano ruru ri don't you think it's wise ni ungire wetha Njoki umuherere ta muciari on behalf of your son tondu atumia nio methagira family ciao kirathimo na makeheria irumi iria cingiuka thiini wa micii we wari mother-in-law wa Njoki I want to throw a challenge to you muiritu uyu ni augire ndegutengeria muruguo na ni madanyitirwo ndari undu ariekwo ko ni nda kumutengeria no amutengerie na kuri undu ngiri wekwo no ni athurire kumwaga kumutengeria na kumwohera why don't you reach out to Njoki unawaga undu munene umuherere ono uyu kurigiriria family yaku ki onawaga undu munene umwire Njoki ni njwe mwanake wakwa ni agwikire no ne mwene gucenjana ni madingihota gucenjia uria agwikirire na ire maire agwikirire ndingihota gucitharia but that word ya kwinyihia na kumuherera you never know igukwehereria irumi cia muthemba uriku ndiyo but that's my challenge to you and finally tukirikiria mutumia uyu ni atu inspire na njira nene muno I think she has taught us great lessons in life na ni murona mutumia mwirutiri wira mwaigwa rerete kairitu gake from hindi oke na mwaka na mieri 8 ri up to now kena miaka 15 in form 3 ri agathomithagia agathia akaruta wira wa mai you know she's a testimony ati mundu ni abagia ringi na muturire ukambia ringi ni anyotagira kuiga wira wa nguo haha ni haria ngwiraga ndiguconoka kuhoera mutumia uyu ndiguconoka tondu ni uyu ni wira wiyendetie itungimwethera kawira kau arauga ga kuiga wira ucio wa nguo cia mutumba endagie no hihi no ukorwo wi nguo ngimutumira kana wale moni na tinguo iria nguru twape tunyitane hau turaria oro no ukowendagia mbiru gikomba nyina wa Ngari no ri kana kairitu gaka ukumitite nyina wa Ngari nyina wa Ngari no ukorwo ngura mbiru gikomba rumuhetuka mbiru kamwe ambiririe maisha kamwe tu nyina wa Ngari kamwe tu kare ukiuga ni Ngai ngwendaga kurutira taithie ndauga mwathani we ni ukwamba kuhorera hanini nyambe mpawe kairitu gaka kambiririe wira ucio wa nguo so nyina wa Ngari hi wikuria mwena wa gikomba na your friends mwena ucio wa gikomba ethera ikairitu gaka kambiru kamwe no gikorwo ni ukwenda ona kumuhe uteithio wa kimbeca athia kagure mbiru iyo ri Njoki ni ugutuhe namba yaku ya thimu namba yaku ya thimu ni iriku 0705 947 630 chokera ringi 0705 947 630 ikumira Jacqueline ni gugwitia Equity ndihuragira mundu thimu kumwira ni ngukuhingurira account niwe witwaraga bengi ugathie ukahingura account kana bengi ingi kana kisu ni uwiri maheni maria makoragwo kuo agai horia thimu yaku pin reset ndu maheni macio mothe ni umwe we uikaraga Nairobi ni njui conmen ni aingi na ni amithemba mingi koguo ukoro uri kiafu kwi andu ega na kuri andu oru na thuri ni moigwa Njoki ndenda mundu so stories za mutu tuache tafadhali na veo ni aguteithiriria Njoki na veo ni aguteithiriria Njoki aige wira wake ucio arenda wa nguo so thank you so much Njoki nitwakena ni kwaraniria nawe na finally mucemania nawe my sister ni nyendete guthoma tondu ko ndonire ga chance haya njuge tiga chance ndagire
Nĩ kũrega kĩarĩire. No na thaa ici niko no hote gũcoka thukuru. Kia ngumbaru. No uthome. Unaweza soma. Haya. Naweza. Haya. So macio nimo mahoya ma Njoki. We urona ukumuteithiriria mwena uriku. Ni kawira ito no nginya wiko kiruta wira. Tondu wa makiria. Ni wira ika ni guthoma. Kile ukwenda kumuteithiriria. Namba ya Njoki tumekupea hapo kwa screen. Ongea na yeye, msaidie mahali utaweza. Turorete Lent. Mwiroreri. No ririkane hindi ya Lent. Ni kuhoya, kwihinga na guteithia thini. Ituge icio ithatu. Na ngwira muthini to uria wagite kindu gia kuria. Athini ni a mithemba mingi. Mundu wina kawagi fulani ucio ni muthini. No akorwo na mbeca nyingi muno no ena wagie naguo. So kuhoya, kwihinga na guteithia thini. Tutikiambiriria Lent itu na mundu gwitwo Njoki. Ni arutagira wira by the way. Ndahoyaga gia kuria na gia kunywa. It's just that no twendeherere wira uyu wa mai. Riu aige wira ucio wa nguo. Thank you Njoki. Wacoka ugeithie mamu wanyu. Ugeithie sister ciaku na brother ciaku na muthuri ucio wa mwitao. Muthuri ucio wale wako. Uyu ugukoretwo agiguteithiriria. Aitagwo John Kinyua. John Kinyua na family yake. Na family ya Wini Wanjiru, Munyaka, wote wabarikiwe. Na Wambui. Na Wambui. Othe umageithie. Othe. Umere. Na Gathoni wa Mucombo nake. Na Gathoni. Tonduma. Haria andutire ndingĩahotire kwĩruta. Na kairitu gaku. Na kairitu gaku. Othe umere. Nitwamahe mawa ma Rose. Teddy bear no tutekuru. Ndirakuririkania. Teddy bear tutikamahe igana karai. Ndirakuririkania aria waumire. Nima. So thio mageithio othe. Nĩngũmageithia mũno. Thank you. Haya na thengiũ mũno mũndũ gwitwo Wambui Teresia ni ũndũ wa ku recommend mutumia ũyũ. Finally yakinya metha-inĩ. So asante sana Wambui. Wambui is my cousin na ikara kũrĩa mwena wa Kasarani. Haya tugukinyia hau mwiroreri njitagwo Monica Kagoni neno ni metha ya Kagoni.